Shesheni hakuhe nawe. Tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ. Na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, Mũgambo wa mũrĩmi. Nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Shesheni hakuhe nawe. Shua kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya ũndũire witũ. Ewangai yene nogete igweterera ngoja umiza matumbo kwenda nimbo. Bwana wendo nĩ mũhiũ ma. Etagwo Jose Wangai, arũrũ etagwo Sharia Muthenya. Tafuta siku tariki 20 mweri wa kanana mwaka wa 2026. Twakũgeithia hwaĩ-inĩ mwega na twakũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa tabarĩra ya Shua. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumaa. Abana, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Alhamisi. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Aramithi ya tariki 20 mweri wa 8. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gĩathĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mũrigitani. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, karibu sana thĩinĩ wa ikereka rĩa Health Thursday. Karibu sana nginya cihande thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ, hatirĩ ũndũ ta nganja. Nĩ tabarĩra ya Shua. Nĩ twagĩkũnyita ũgeni na gĩcunjĩ kĩa 100%. Nĩguo tũigue mwago twĩ hamwe 22989 Inooro KE Njũgũna Irimũ Official. Na mũndũ ũgwĩtwo Karwimbo nĩ gatagatĩ ka harĩa ũgũtũkinyĩra tũigue wega mũno. Tũgĩitĩka gũcua twĩ hamwe na tondũ tũgũkũnyita ũgeni ũguo. Mũndũ ũgwĩtwo Mũkũrinũ nĩ ambĩte gũcendũka kidogo kũrĩa nje kamũcemanio kanyinyi gũtiriha ga kĩwĩra. Thutha ũcio akorwo akĩingĩra gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Karibu sana. Ndiye njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Karibu tena zaidi. Ari ũndũ tũgũkũnyita ũgeni ũguo. Ũgeithĩke mũno mũndũ ũgwĩtwo Baba Jao na mũndũ ũgwĩtwo Mũgoka Njoro. Ageithĩke arĩ mũtwarithia wa bodaboda kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Subukia. Bana, na ũmũthĩ he handũ tuma twaheo mataro ma bata mũno. Nĩ njamba tumba nayo negũtwĩraga wega ta wega atĩ ona ũngĩthĩgĩrĩria ũngĩhĩtio thĩgĩrĩria kũingĩra ndũgũ-inĩ ya kĩwendo, atĩ ũngĩthĩgĩrĩria ũhane atĩ nĩ ũkũingĩra ndũgũ-inĩ ya kĩwendo na rendi ĩna kana ĩna twana, ũtũngane na rendi ĩna kana kena allergy. Wethe rendi ĩna kana kena allergy. Ndũgae gũtũngana na rendi ĩna kana karĩaga kĩndũ gĩothe. Ĩna kana karĩaga kĩndũ gĩothe gatarĩ kĩndũ gĩgathũkagĩra. Ati kana kau gĩa kĩndũ grade 2 kana kĩa grade 1. No gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gatarĩ, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩgathũkagĩra.
kana ta kau nige gutengeria muno tondu o kiria kiahagirwo o kiria giothe kingihagirwo riu he kana kega kwahagirwo thamaki onokorwo nĩ ũcerete kwao ukahagirwo gathamaki gakauga mam mimi sitaki samaki nake mamu wao agagacapoti nayo keugithia kwa nini utaki samaki nake mamu wao agagacapoti we gaka thamaki gathukagira kagia thundo guku guothe moko ukauga kau ni kega haya kangi ugacera kwao ukahagirwo ta kaguku ukaigua mamu wao gapana gagatiri ya ngothi cia nguku he kaundu nguku ona ibute itigwo na karua karia gekunyitite riu manyoya riu karua kau kana kau no konuriirwo wega riu karie kanyama kau ka hau thiini kana kega kena tu allergy kana kwahagirwo gaburi kaya kwahagirwo ngurwe no I don't eat pork ko gathomagira riu academy ni uru muno wina ndugu na rendi ina kana gatari kindu gigathuka ogiria kiahagirwo gakungwira kwahagirwo mbembe akauga tunapika mutungo ina rendi na kana kararia mutungo ukamboeka nakwira I love you ndwenda no ina rendi na kana kara accept nginya mutungo kana kararia mbembe maita matatu gakamiria ejine ya kuhihio gakamiria itherukia ya mutungo na no kararia gigitheri rohagia mundu gitandagya it is very important no guthura rendi na kana kena allergy ya matunda mamwe kana gatari ya papino salimiana kana gathukagirwo ni papino kana gatari ya grapes grapes ate gatiri ya grapes kau gatiri ya grapes na gatiendaga kiria icing sugar thiini wa keki ni gatiganaga nayo gakaria kuu thiini yes twaraji uguo tunini ungikara atia na rendi uguo ina kana gatarathukirwo ni kie kana kie jaberari na rendi ya Kiuganda andu acio Museveni matire wana kana kau gutie kindu gatararia igwetere kana kararia nginya haha hoiti ha ngurwe ni muhiu takagwatira saria muthenya kana gakiganda saria muthenya kana gakiganda kana were thecereire muhiki wa kiganda urendia kahua riu akagura gakurwe akagura gakurwe ga 250 ate makiinuka riu arikia shuguri ku kana kararia nginya ngothi ya ngurwe goat skin no no kuhikia kairetu uguo kena kana fine it is fantastic ona gukaikia lakini kana kauga ko kena twala jitwire kana ona haiko mia hwaine ni tukitie dakika 44 huko ni ceceni yaku nawe allo Wamirire we murwaru ndionaga toro ni ihoya na ndidio ingikwira atia ini uria maunyitirire
Yareye onde toi niaratanie njokie ngatho ona korwo nĩ kũrĩa angĩ matona gatanga gĩa kĩndũ ona korwo nĩ kũrĩa angĩ matona gatanga gĩa kĩndũ warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Kaithe no nungaga atia enda gũkuhĩrĩria ũru na karũgano ga gwitũ gatikumaga rũrĩmĩ iganĩirwo tũrĩa mathiĩ na thĩna ti warũruka mahanda matiganaine sizoni yakwa no ĩroka mahanda matiganaine sizoni yakwa no ĩroka warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Ũikaragia aratathi ũkamera ũrĩa twarĩ thĩna Kaituko kanjorota ino kaheana cia gwitũ irikanaga Jabezu ũrĩa wacenjeirio rĩtwa irathimo cikĩingĩha Ngai ndakomaga gwaku irathimo cikĩingĩha Ngai ndakomaga gwaku warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Tũciaranĩirwo tũrĩ aingĩ hĩmbĩria mũrũ wa baba na teretha tae guoko tũhingie wendi wa baba ririkana ciugo ciake metha ya rĩtwa ya wendo ona rĩrĩa kwĩna thĩna yagatũhe mwĩhoko rũciũ ona rĩrĩa kwĩna thĩna yagatũhe mwĩhoko rũciũ warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Ngenaga mũno ngagoca ĩndo na mũrate na kĩndũ ndaririkana ciugo iria ndambĩgwatagie rĩngĩ na kũrigia ti gũtĩra ndũgateng'eranie naniĩ mũnyaka wakwa ti waku na rũciũ no mwene ũĩ mũnyaka wakwa ti waku na rũciũ no mwene ũĩ warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Rũtwaraga mũthambĩri ndathererio nyitĩrĩra oro nawe watherera wa mathani ngakũnyita gĩtũmi thegera igĩrĩ itiremagwo manĩ mwatũ ndũngĩnyitana wa maitũ twaya gũgakinyanĩra ndũngĩnyitana wa maitũ twaya gũgakinyanĩra warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai.
wambateire maini oikuruke mikuruini ona kana utwikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM ceceni hakuhĩ nawe. Shua shua, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua shua. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya ũndũire witũ. Health Thursday. Tugishua shua. Bwana abaruga meogo mudogo to Chakademas and Pliers adoritago help them Lord wasaidie Mungu abegire kemo na muna mudogo to kama wa speaker wajira weku muna ona ginyagia mudogo to Kariuki Musovi wa Gadhambi urauga good evening. I greet mudogo to ajira muna mugeithia ginya jambere yetagwo Babaja uhekaire tugetagwo Masewa Ngoi akuma kule gwetagwo Gituamba ni ajira ati ni aroga makua Gituro kia MCA. I wish you well. I wish you very well. Naite Shiama MCA ite Shiama MCA esigitekere gugetigerwo behu jithe kidogo era madam wigi tiwega muno kuhoya well it is fine no ndingĩtiwega muno mundu kuhoya giti kia MCA ataina emukurakuru giti kia MCA kigwikaga muno gikiriritwo no tongoria wa matura tiwega kuhoya giti kia MCA mukurakuru hena madam wigi irenda giti kia MCA kuria gwitu na ni nguranguru kido. Guys, I want you to vote for me as you are MCA. Giti kia MCA kienda miaka kuma 40 gucoka na guku thutha muri urathi ukarega giti kia MCA. Oh my people, my guys, it has been coming all along. Hiti KMCA hitiro pa vijana kidogo. Hiti KMCA wana watu mudu ina miaka kuma tugefote na kuna na hau haurania giti kia ubunge giti kia MCA ndio aginyagia talanta mtaani na ugetigirwo mavijana. You my people, give me an opportunity. I shall intelligently. No. Nonetheless, mudu agikoni akota gutongoria lakini no horo githike mudu gwitwo Farida Rambe agithike muno hwaini mwega agithike muno ajirona ewe kuo muno kule kundu gwitwo Narok agithike mudenge witagwo Lucy Mwangi bana ona yorauga uri tuned ali turadeka ithathatũ mbere ya twiguite mohoro mathaa 11 hwaini guku na kwicagurite guku ri ceceni hakuhi nawe thiini wa ndagika ici ithathatũ itigarite
No one a time for no gun in our waist. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Bill. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you're broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 be dealing with again. Yeah, get the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. That's true, the messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa shito. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Irimũ na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Irimũ na Karuba Mokorino. Shua. Love you. M-Pesa Foundation manyitanire na Zuri Health, the Laikipia County Department of Health, Lions Side First Eye Hospital, Belarisu Medical Center, Gertrude's Hospital, na the Kenya Institute of Special Education Yokise, ni maragwetera medical camp itari marihi, ĩrĩa ĩgakorwo kũrĩa Nyahururu DEB Comprehensive School, Laikipia County. Nĩ Jumamothi ĩno ya tarĩki 22 mweri ũyũ, kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ, o nginyagia thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũkaheo motungata ma kuona ndagĩtarĩ, gũthũrimwo mũrimũ wa cukari na gũteng'era thakame, mĩrimũ ya atumia, gũthũrimwo mũrimũ wa kansa, mĩrimũ ya maitho, mĩrimũ ya magego, ũheo motungata ma telehealth nĩ thibitarĩ ya Gertrude's, X-ray, ECG, ona nginyagia motungata ma ultrasound. Oho, arĩa makanyitĩkana na mũrimũ wa cukari na wa gũteng'era thakame nĩ makaheo ũrigiti wa mĩrimũ ĩyo kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Na ningĩ nĩ ũkaheo ũrigiti wa cleft lip and palate. Motungata maya mothe ndũkarĩhio ona kĩ. Ni wagorire mugunda na kantafu kuma phase 2 nginyagia phase 15 na nduri wagira title riu mena ndeto njega mena ofa ya thikũ 30 nginyagia tariki 31 mweri uyu wa kanana marihi ma title riu ni magoithĩtio kuma ciringi 40,000 nginya ciringi 30,000 title cia broti cia KBC handu ha kuriha 130 urariha 100 isinya handu ha kuriha 253 ni 220 kausiani handu ha kuriha 100 rari ha 70,000 ithanga handu ha 250 ni 200 embakasi kuota eka handu ha 200 ni 170 na kwa kantafu phase 1 urari ha 200 handu ha 250 oho twena migunda mieru ya kantafu phase 18 hari ya kantafu center na ni 350 handu ha 450 thimo ni 0711 589 533. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua 1 injection and balling. The way for phone seems right to him. Otherwise, man, listen to advice. Yo, star, how you mean? I hear her crying in the wilderness. My mother is thirsty. My mother is thirsty. Oh, crying in the wilderness. My daddy is hungry. My daddy is hungry. Another weeping in the wilderness. My sisters feel pain. They're feeling the pain. Oh, searching for some peace and rest. My brothers are upset. My brothers are vexed. Help them, Lord. The children are calling. Help them, Lord. Hear a cry in the morning. Help them, Lord. The children are weeping. Help them, Lord. Until a cry in the evening. Hunger by frustration steals my night. Here in the city, the inner city. Police and bad man raising guns tonight. Here in the ghetto, down in the ghetto. Young ladies roam the streets in prostitution to find a solution for beds for the young ones. Like the thief, I see them coming.
don't bother with no fight. Get up, stand up, put a red come out, we are unite. Get up, stand up, put a red come out of the darkness in the light. Get up, stand up, put a right, we want unity now, liberty now, no poverty now, we have to get it somehow. Unity now, liberty now, no poverty now, we have to get it somehow. Help them, Lord, the children are calling. Help them, Lord, hear a cry in the morning. Help us, Lord, the children are weeping. Help them, Lord, and say a cry in the evening. Demonstration, people looted, fire burning the streets. They're fighting for bana Chakademas and Pliers marauga help them Lord, wasaidie baba. Mara kinya thaa 11 hwaini guku ceceni hakuhi nawe githaa giki kingi tugukorwo ndagitari Kenneth Wajenga shoima kuria gwitagwo St Peter and Anne Medical Center matura-ini ma Rwaka guku cagurite ni ceceni hakuhi nawe tukomba kuigua matemo ma mohoro thutha ucio tuthie na mbere na gucwacwa ni gitagwo itha wa irimu. Hello. Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro hwaine amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu na gitio kinene ngunyitie ogeni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM matemo ma mohoro. Oriri mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua erigireirwo gugacera gicigo-ini kia mbunge kia Emurua Dikir kaunti-ini ya Narok muthenya wa rucio. Atongoria matiganite matongoretio ni gavana wa Kericho Dagitari Eric Mutai makomithitie miario ya mbunge wa Emurua Dikir David Ketel ya kurutira Gachagua mukana. Atoria mwandikitwo wa Nyoike wa Mbungu aratariria atongoria acio maugite Gachagua ta mukenya uria ungi wothe ena wiathi wa gucera kuria guothe angienda atekwenderio guoya, makiuria kamiti ya NCIC igiririke wira-ini wayo wa guthingatithia urumwe na uiguano guku bururi-ini. Mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua asikanyage Emurua Dikir. Iyo ni mĩario ya thikũ nini ya mũmbunge wa Emurua Dikir David Keter akiuga Gachagua ndagetĩkĩrio gwĩka mĩcemanio mũthenya wa rũciũ mwena wa Emurua Dikir, ĩndĩ mĩario ĩno nĩ ĩkũmithĩtio na njĩra nene. His Excellency Rigathi Gachagua, the former Deputy President, has indicated that he's going to visit Emurua Dikir. I would wish to tell all the people that let us shun violence. Everybody has a right to visit anywhere they want to visit in this nation. In the same way that we also expect our candidate William Ruto, the President, in 2027 to visit every part of Kenya. Na ucio ni gavana wa Kericho Eric Mutai akiaria rena kiha kinene thutha wa mĩario ĩno ya mũmbunge wa Emurua Dikir ya kuga matigetĩkĩria mũtongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua gwĩka mũcemanio mwena ũyũ. Mutai akiuga mĩario ĩno nĩ ya mũndũ kĩũmbe ĩndĩ ti ya rũrĩrĩ rwa Kalenjin na Gachagua nĩagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ handũ hothe bũrũri-inĩ na mĩario teno no ĩtũme Akenya manyarare rũrĩrĩ rwa Kalenjin na Ruto nĩagĩrĩirwo kũhoya kura handũ hothe nĩguo ahiũkie itĩna rĩake rĩa kerĩ. Mĩario ĩrĩa oho ĩnyitĩtwo mbaru nĩ aikari a kaunti ya Narok. I wish to tell our Kalenjin community that let us shun violence, let us avoid criticism. It is not what describe our character. If that Musee is coming, my advice to the people of Emurua Dikir is that do not turn up for the rally. Let him stay in his vehicles, address his vehicles, then he goes back to where he was coming from. Gachagua alikuja hapa na it was very peaceful. Si mtu apewe nafasi yake akuja tu apige mdomo alafu aende. Inapigwa vita nini na watu wanajua pale watapiga kura. Na Gachagua alikuja akahutubia watu akakaa na akaenda. Si hata Emurua Dikir apewe tu nafasi. Kwa nini watu wako na uoga? Hii dollar line kwa nini anataka kuambia Gachagua usiende huko? Kwa nini nini hidden? Si upe tu mtu akuja apige kelele yake aende. Kwani atakuwa planted Emurua Dikir, atakaa huko Emurua Dikir, atakuwa resident wa Emurua Dikir. Si atakuja tu aende. Mutai akiuga nĩ wega minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen atigĩrĩre nyanake iria irathararia mĩcemanio ya ateti angĩ nĩ manyitwo na kuĩrwo makinya maritũ. As we ask the Minister of Security to continue reigning of goodism in the country so that we have a country. After the elections, Kenya must remain to be Kenya. Na makoria atongoria NCIC makorwo na wĩigĩrĩrĩki na wĩra wao
kuona gutiri wira makoretwo makiruta. Na iwe serious kabisa, na isione ate mtu si wa serikali ama ni wa nini. Kama ni wa serikali akatazwe, huyu mwingine wa opposition wakatazwe, ndio watu wajue, ndio tusiweke inchi yetu kwa shida. Giripotera mucio wotu kinota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, ritwa riakwa ni Wanyoike wa Bugwa. Aikari itura ria Njuki-ini Karima mwena wa Ndia kaunti-ini ya Kirinyaga maraikara na wagagu munene thutha wa mĩĩrĩ ya andu matoĩkaine gukorwo ĩkĩrutwo rũĩ-inĩ rwa Ragati. Maugĩte ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ mĩĩrĩ ĩna nĩyo ĩrutĩtwo rũĩ-inĩ rũu, makĩũria maabitha a borithi mahũrage mĩriũngo mathaa-inĩ ma mũthenya na ũtukũ nĩguo kũhotomia mĩtugo ya gũikia mĩĩrĩ ya andu matoĩkaine rũĩ-inĩ rũu. Mwandĩki Johnson Mũrĩithi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Itura rĩrĩa Njuki-ini Karima thĩinĩ wa sub-location-inĩ ya Gacaru gĩcigo-inĩ kĩa Umbunge kĩa Ndia nĩ macakaĩte na njĩra nene gũkũ makiuga nĩ gũkoretwo gũikio mĩĩrĩ thĩinĩ wa rũĩ rwa Ragati barabara-inĩ ya Sagana gũthiĩ mwena wa Karatina. Mũndũrũme ũngĩ o haha arakomete haha, wiki ĩngĩ nĩ herĩga kũruta ũngĩ, na kĩndũ ta mweri ũmwe mũthiru nĩ herĩga kũruta o ũngĩ, mweri ũcio ũngĩ harĩ ona ũngĩ warutĩtwo. Rĩu nĩ tũmakaga mũno nĩ gũikio maikagio, tondũ gũtingĩtuĩka atĩ andũ othe arĩa marakorwo makĩrutĩrwo haha atĩ no kũgwa maragĩkorwo magwĩte rũĩ, tondũ ĩrakorwo ĩ mĩĩrĩ ya kuma kũndũ na kũndũ, ti andũ magũkũ marakorwo makuĩte, nĩ andũ yani makũnene. Mweri ĩrĩ kwĩna andũ ana makoretwo maikĩtio haha. Kũringana na Clement Melo na Mũthuri Maina wa Kariuki, gwa kavinda ka mĩeri ĩrĩ mĩĩrĩ ya andũ arũme ana nĩ ĩrutĩtwo thĩinĩ wa rũĩ rwa Ragati thutha wa gũkorwo nĩ kũrakorwo gũkĩrutwo mwĩrĩ ũngĩ wa mũndũ ũtoĩkaine. Njikarĩte rũtere rwa rũĩ rwa Ragati tondũ mũgũnda rũĩ rũtere rwa Ragati, ũguo rĩrĩa kuonekete maũndũ nĩ ngoragwo ndĩ hakuhĩ mũno kũmona tondũ kwagĩa hũĩ no ngaumĩra. Kahinda ka mĩeri ĩrĩ kuonekete maiti ana. Mũthuri Kariuki nĩ augĩte rũĩ rwa Ragati rũkorwo thirũkĩirie gwake na akoragwo ariganĩtie na barabara ya Sagana gũthiĩ mwena wa Karatina. Gũkũ makiuria mbũtũ ya borithi gũkoragwo ĩkĩvũra mĩriũngo nĩgetha gũkorwo gũkĩmenyekana nĩ ao marakorwo magĩikia mĩĩrĩ ĩno. Twenda kũmenya kũrĩa ciumaga tondũ tũhakanĩte na barabara ya rami na rũĩ, ũguo meciria maitũ twĩciragia ireagwo nĩ andũ me barabara ya rami na mĩtoka magaikia gũkũ ta gĩko. Ihoya rĩakwa rĩrĩa ingĩenda kũhoya thirikari ĩrĩa twĩnayo nĩ akorwo nĩ thigari iria ciĩ hakuhĩ na ithuĩ ikorwo ikĩhũra patrol mwena ũyũ wa Njuki-ini Karima, nĩgetha rĩrĩa marahũra patrol ũguo no makorwo makĩguoyohia andũ arĩa marakorwo makĩikia mĩĩrĩ ĩyo haha. Ngĩribota Inoro FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Njuki-ini Karima thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Umbunge kĩa Ndia kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Matemo mangĩ nĩ ũkũmamũkĩra ona ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Health Thursday. Tugĩcũa-cũa. Aikari a Gakeu nginya Mũkeu, Mũkĩndũ o nginya Gĩkĩndũ, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa shoa. Halo, hapa Isavara na unasikiza shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Icenio rĩa thũgũri, tukĩmũrĩka thũgũri na njĩra nyandandũku, ũthereme biacara-inĩ yaku. Ndakwĩthia mũthikĩrĩria wa ceceni yaku nawe Inoro FM, ngĩhoka nĩ watindia wega. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Gĩthũngũ, mwana wa mũthamaki. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa gũcenia thũgũri. Mũthenya ũmũthĩ ngwenda tũkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ maini na maguta, tondũ Akenya nĩ marakoretwo magĩtanya hihi mathogora ma maguta nĩ megũkorwo makĩgwa, ũrĩa tũkoragwo tũkĩheo riboti ya mweri mũgima tarĩki 15 nĩ andũ megwĩtwo April. Kwa ihinda rĩrĩ kĩndũ tũronire kĩhana ta gĩacenjia hanini nĩ thogora wa ndithũrũ na ciringi 5 ũgakorwo kĩgũithagũithio. Ĩndĩ betũrũ ĩgathiĩ na mbere na kwendio ciringi 214 na kĩndũ gĩgwĩtwo maguta tawa magaikara marĩ o ciringi
191. Nitwakorwo tukiuria atiriri, hihi ni kianjiriria kiega tondu ni tota uko tukigwa he kindu kiagwa ona ari hanini gia kuona maguta matari na goro. Ajeno ndingioneka thiini wa bururi wa Kenya wibika, kuona Kenya maguta mayo maingi na indo iria ciumanaga na maguta makoragwo makiruta nja ya bururi. Oguo no nginya tugakorwo tukienda kumenya crude oil ikaire atia, nayo ciringi ya Kenya ri no ithiete na mbere na gwitiria hinya wayo ikiringithanio na dola. Kuringana na uria gukihana, mathogora ma crude oil ni maratuika nginya na ciringi irathio na mbere na kwiyumia rinakorwo ikiagagio ni dola na njira nene muno makiria. Undu ucio a Kenya ni maraikaraga magiciragia maguta ni megukorwo magiuka na njira huthu. No riri uguo ni kuga maundu macio meri tu no marakorwo makirorwo. Mathogora ma Kenya kuringana na EPRA ni makoragwo makirorerwo maundu matiganite, tondu no nginya twambe turore maguta macio makirikia gukinya Kenya ri akinya na mbeca cigana. No nginya gukorwo gukirorwo distribution na ni ri cost yayo ri irekwo na njira iriku tugicoka kuongerera magoti na tucoke twikire margin ya andu aria makoragwo magitwo marketers. No tukoragwo tugitanya ati thirikari ni gukorwo ikingirira, na ni twi wega treasury ni koretwo ikirora kana ni kwota gukorwo igitamburukia makiria ma mweri wa Oktoba kindu maheanite VAT 8% igakorwo ikinyihanyihio hari indo ciria ciumanite na kindu gigwitwo beturu. Magacoka magakorwo makimenyekana ati ni marakorwo magitanyo makorwo makiheana subsidies itiganite, angikorwo mathogora ma mangi ni megukorwo makirio iguru ma maguta kuma nja ya bururi. Magikorwo magitanyo kurorwo kana ni megukiria Oktoba haria makinyitie kuheana kindu gigwitwo VAT ya ciringi ya 8% hari igana hari indo cia beturu na beturu yo yenyewe. Koguo ni kuga atia mahuri biashara mabataire gukorwo magiciria atia tukorwo tugitanya ati mathogora no magwe iuru gukorwo tugitanya uguo. No mundu wetwo transporter, manufacturer, murimi, supermarket ona andu atukire na indo turahuthira micini itu, gicunji kiu giatuika ni kianyihanyihio anini kia dithuru kino hoti wa gukorwo gicenjia maundu maingi. Ciringi cio ithano ino hoti wa gukorwo magicenjia maundu maingi, na kuona ni dithuru na niwe ikoragwo ikihuthika muno na indo iria ikoragwo ikihuthira hinya muingi ta power trucks na indo cia kurima cia ngirigaca, ma generator na nginyanagia kindu gigwitwo transport system ya bururi witu. No ni atiriri demand ya maguta ndiri hindi iri ikorwo ikinyiha ona thengia ya gukorwo mathogora makiri iguru. Kuona mweri 6 ya mbere ya 2026 uria twika tari mahuthiro ma dithuru marongererekire na gicunji gia 10 hari igana, nayo beturu irongerereka na gicunji kia 8.5 hari igana. Uguo ni kuga kubatara maguta thiini wa bururi wa Kenya ti undu optional, ni undu urabatarania na no wa o muhaka. No ni hari undu tukibataire gukorwo tugiciria kuria tukorwo tukiruta maguta ni kundu gwitwo Middle East, na maundu makuo ringi na ringi ni mathiaga magicenjagia kuringana uria bara irathi gitindikanagwo, kuringana na wagagu uria ukoragwo wikuo na ugathi ukahutagia njira iria maguta mako makigererio. Undu ucio tumaga mathogora macenjie na njira ya naihenya o hinahi. Koguo muthenya wa umuthi oro wigie maguta maria turaria uhoro wamo no tukorwo tukiona ni maronekana raithi, na undu ucio coke twike nduriho muthenya ta wa rucio. Undu ucio mundu muhuri wa biashara na mundu wothe wikaraga ruthiririe tariki 15 ti hindi ria gukorwo kiasimu ati maguta megucoka haria mari igana ria 50 kana igana ria 70 o rimwe. Ithenya ria gwiciragia githemba ta kiu wicirie uhoro wa flexibility thiini wa biashara yaku nigetha ugahota gukorwo ukimenya maguta matono macenjie mathogora ri ingikorwo ngicenjia ki. Hihi no ucenjie ruti ciaku cia delivery, hihi tiriko imwe ithiagwo no wone handu ha guthia maita matatu no uhote gucithie maita meri ukanyihia na trip iyo imwe. No uhote gukorwo ukinegotiate contract cia transport na wicirie uhoro wa ngari ringi gota gukorwo ikihuthira maguta matakiri maingi, ona indo iria urahuthira ciaku cia machinery one kana imwe no ikihota gukorwo igicenjika kuhuthirwo ni maguta na maguta ikorwo ikihuthira kindu kingi. Na haria hangihotekeka ungituika mathogora maya ni makiambabatira ukamenya na njira ya waragania uria uguthii ugicenjagia mathogora ma indo iria urakiendia, na thogora ucio ugatuika ni wagikuo ni mundu uria ukoragwo ari consumer, tondu maundu mangi na mangi ni makorwo mari nja uhoti wa mundu gukorwo agi control. Ni tuikare tuguikara tukiri na wagagu nginya tene na tene ni mwihoko witu ati mathogora ni meguthii makihuthaga nigetha na ithuĩ tuhote gukorwo tukiruta mawira na njira iria yagiriire, nayo thirikari itu tuteithiririe uria wothe ingihota gutigirira ni yatugitira ta ahuri a biashara na andu aria marakibatara maguta maya. Tondu waigua Kenya ti optional uhuthiri wa maguta, ona ti optional kuria tugukorwo tukiruta maguta kwa ihinda-ini riri, ni maundu maria makoretwo makigitwo ho. Undu ucio ni kuga waigua ati mathogora no makorwo makihutha no tutanye mahuthahuthe angikorwo thoko cia maguta ni igwitikiria gwikiguo. Na muthenya mwega ni njitagwo Mbui wa Githongo mwana wa Muthamaki. Icenio ria thogori tukimurika thogori na njira nyandanduku uthereme biashara-ini yaku.
Ni wagorire mugunda na kantafu kuma phase 2 nginyagia phase 15 na nduri wagira title. Riu mena ndeto njega. Mena ofa ya thikũ 30 nginyagia tarĩki 31 mweri uyu wa kanana. Marĩhi ma title riu ni magũithĩtio kuma ciringi 40,000 nginya ciringi 30,000. Title cia broti cia KBC handu ha kũrĩha 130 ũrarĩha 100. Isinya handu ha kũrĩha 253 nĩ 220. Kausiani handu ha kũrĩha 100 ũrarĩha 70,000. Ithanga handu ha 250 nĩ 200. Embakasi kuota eka handu ha 200 nĩ 170. Na kuo kantafu phase 1 ũrarĩha 200 handu ha 250. Oho twĩna mĩgũnda mĩerũ ya kantafu phase 18 harĩa kantafu center na nĩ 350 handu ha 450. Thimũ nĩ 0711 589 533. Gutire kindu kirehagira mundu githina ta kuhuthira mbeca gutuma mbeca yani transaction fee. Urenda kuriha biru ciaku, kuriha mama mboga, mundu wa nduthi, mundu wa nyama kana kuruta mbeca fegi, wikire thimu-ini yaku. Airtel Money kana My Airtel app ni irakunyihiria macio mothe na ona ugacokerio 50% ya kiria urahuthira. Kumenya ici na ingi makiria itendera na ithu o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM Sinimina Kushow. Murimi wa mucere kuria Mwea Kirinyaga na matura maria marigiceirie riu ni hinde ria kuongerera magetha maku. Handa mucere waku na Yara Microp Plus Planting niguo mucere waku ugie na mĩri mĩega ona mucere witirie mĩrimũ na warikia kumera. Uhuhĩrĩrie bataraitha ya Yara Vita Crop Boost Foliar Fertilizer niguo mucere waku uihurie wega, na ningĩ no ucoke ũrĩkĩrĩrie na Yara Microp Plus Top Dressing niguo ugethe mucere wa gĩkĩro. Ndũkabahatishe kĩmera gĩaku rĩngĩ. Rĩu gũra indo cia ũrĩmi kuma kwa Yara na ndukerira. Indo cia Yara ironekana kuri distributors ere mahitukitio ta Mazao na Afya, New Downtown, Arahuka Agencies, Sagana Farm Care na stockists agi othe a Yara kuria mwana wa Kirinyaga. Hurira Faith kugerera 0718 925 309. Ningĩ no hure na betari marihi 0800 720 517. Wamukire mataro ma urimi. Farm with Yara, harvest more. Shesheni hakuhe nawe tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana. Shua kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩshua. Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩshua. Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩshua. Angelica,
shua kwendeka gutiika na gucanjamura o kuria wathie shua rwimbo rwa kiumia giki tugicua aikari a gatero o nginya gitero gatarakwa nginya mutarakwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe, Inoro ceceni hakuhĩ nawe, tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana. No one a time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I already said that Bill. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete nginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know, this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. It's true, the messenger says so. Sure. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na cia kuraya. You're listening to Shua on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ. Tugicua. Love you. Stand by. Aikari a gatero o nginya gitero gatarakwa nginya mutarakwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Shua kwendeka gutiika na gucanjamũra o kuria wathie. Shua Health Thursday tugicua. Nakamura oinware amwe okeirororue utikana rathime mwetigeirie waya gũkaũra ihũra nĩ Ngai kenaga irĩrĩa mũkũrathima arĩa othe inyuĩ marerwo nĩ Ngai marĩa nini na
nene marathimei utare na wiru wa ngoro. Israeli shugoichi yei mugatungate Ngai wanyu nodi kwenda muthie hanene muno kena Ngai riria mukurathima aria othe inyu marerwo ni Ngai maria nini na nene marathimei utari na wiru wa ngoro iria giatuma njario kwa gwendo menye ire kora yumono no ukikajiokera urudithie nene kamarathi maiteti geithie kena Ngai riria mukurathima aria othe inyu marerwo ni Ngai maria nini na nene marathimei utari na wiru wa ngoro nene marathimei utari na wiru wa ngoro. Health Thursday tugishua bana aleke huhe karubeta tagwo Bernard Gatutho huha popo tukaigua moro wa mundu oka moro wa mundu ahiti ogu arandi guku bururi-ini tukaigua kanyamu kariku kanyamu kau gegwitwo karubeta na nitugamwamukira tutuhite ta tuchau eno gatuhata gacau niĩ no nduhe no nĩ kũrĩ andũ ndũraga atĩ rĩu magĩtũnga Jesũ rĩu nĩ imagine mũta makungu atũhĩte agatũria mũrũ wa mũndũ nĩ mareka ũndũire karumbeta kahuho mone maumanĩtie atĩ rĩu na morini na makungu na Benjamin matũhĩte mathi matũhĩte magĩkinya haha nja rĩu tũrĩ o gũkũ wĩra-inĩ magĩkinya haha nja ningĩ wone ngaũ ningĩ atũhĩte oete kamũtongo nĩ oro mũnene matondũ rĩu rĩ ndĩarũthĩrĩria ngona atĩrĩrĩ ndũĩ tarĩu rĩ tau niĩ tarĩu ndingĩtũha nĩkĩ ngĩamũkĩra mũgeni ndĩakĩmũtũhĩra kĩ ithĩ tirĩkĩmũnyite ũgeni ũgĩtũhe ũkĩamũkĩra mũgeni ta mwana tũhage hau atĩ ta gacau we ndũngĩtũha ndingĩtũha ti tondũ atĩ mũndũ ũngĩ nĩ kũmenya ũramenya atĩrĩrĩ ona watũha no ũrĩhĩa baadaye atũha no ũrĩhĩa
Rĩu thaa 11 na ndagĩka 31 nĩ gũkũrire gũkũ nĩ gũkũrire ceceni hakuhĩ nawe na gĩkĩ nĩ gĩthaa gĩa gaka gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya cũacũ ndagĩtarĩ Kĩrũthia wa Njenga nĩ mũkinyu ina diaria oneho ndagĩtarĩ nĩtwakũgeithia kũhana atĩa Nĩkwaga mũno ĩ nĩ ndageithĩka ndũkĩrĩ oho niĩ ndĩrĩ ho na ndirĩ na ũru na asante sana nĩ wega rĩrĩ gũcokagia ngatho na kwĩraga na gwĩkĩraga andũ thũmbĩ rĩrĩa me muoyo nĩguo ndĩmuonaga mũkĩaria ngatheka ndĩ haha kana ngamũthikĩrĩria ngeyũria nĩ wega mũndũ agwĩte harĩa agĩrĩire to nĩ ũrona thamaki ĩgĩcwim it's so effortless so simple inyoni ĩkĩũmbũka wonaga taya ona ũtirĩ ũndũ ĩrĩ ndũratera na ndũrĩ wona ĩgĩthiĩ training nĩ gũtirĩ training ĩkagwo akũmbũka so it is good nĩ taguo nyonaga so just flow so good wakĩroka yũria haiya yanga gũtirĩ ira so I feel so good na ngacokia ngatho nĩ kũnjĩta atĩrĩrĩ ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa gũcokia ngatho nĩ gũgwĩta-rĩ ithuĩ tũgakena makĩria nĩ tondũ nawe twagwĩta nĩ wĩtĩkĩraga gũka kũndũ kũrĩ kũndũ gũkũ nĩ wĩtĩkĩraga gũka kũndũ gũkũ na gũka gũtherire ti kũiganu nĩ tondũ nĩ twĩragwo nĩ andũ atĩrĩrĩ wona mwathiĩ-rĩ ũkoria ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ ũkaigua atĩrĩrĩ andũ nĩ makenaga na nĩ manyotokaga gĩthomo gũthoma nĩ ũndũ ũmwe na gũkĩnyotoka na kũnyotoka nĩ ũndũ ũngĩ hena mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ kiumia-inĩ kĩu tũraninire atĩ even fools can hear gũtirĩ mũndũ tangĩigua no gũthoma-rĩ nĩ arĩa mathurĩte to gũtirĩ mũndũ tanaigua gĩthomo no ũrĩa ũgũthura gũgĩthoma-rĩ nĩ ũrĩa ũgĩbataire rĩu nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu gĩthomo gĩaku tũtigĩkĩraragia tũkĩoyaga na gĩkeno kĩingĩ ma ona mũthuri ũyũ nginya onaniĩ tondũ tarĩu niĩ ona ciũria iria andũ manjũragia-rĩ imwe nĩ nyonaga nĩ cia wana no ngamaterorate na ndiũ nĩkĩ matoragia Njũgũna tondũ ngĩrora ciũria iria tarĩu Njũgũna okaga nakĩo-rĩ nĩ one kĩũria kĩna ũgima no na nĩwe mwana ndũ ũyũ nĩ mwana harĩ niĩ Njũgũna ona no araitenda kũrumana ũyũ mwana ũyũ nĩ mtoto ũyũ ko ndarĩ wagĩtwo gothi-rĩ ũyũ nĩ ningĩ atirire rĩu ndakiumĩte kũrau rĩu nĩ ndĩrorĩtio nĩ andũ atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ amwe-rĩ nĩ marĩ nderu na angĩ matirĩ is it a health issue nĩkĩ gĩtũmaga andũ angĩ ũrie ndagĩtarĩ karĩ nĩ ũrakĩũria mũthuri at least wewe na twakũhoya njohi wathi athuri-inĩ nĩ ũkĩoneka ndũrĩ atĩ mwana atĩ nĩkĩ gĩtũma andũ amwe atĩ ndũngĩũria kĩũria kwĩ ndagĩtarĩ ũng'etheire by the way you have really tried maheni nĩ njũkĩte nginya ici moustache ugate kora citakĩreka hihi ici ciũrĩte gũkũ cirahinga nginya maniũrũ radi ndio iko tamũnjeremani nĩgetha ciambate rũrĩ tũroranagia atĩrĩrĩ is it a health issue mũndũ kwaga nderu tondũ nĩ kũrĩ andũ matũraga ũguo mũndũ atarĩ nderu ũgacoka tarĩu niĩ nĩ ndĩ njuĩrĩ cia gĩthũri yes ona gutakĩrĩ kĩndũ kĩngĩ atũmire mũtimia nyende niĩ ndombanire na njuĩrĩ cia gĩthũri tondũ wathia ũhumbũrĩtie niĩ ũguo ta cia Waigoko kwanja rĩu ũruo kokona haya ta cia Alejandra wathiĩ swimo cigakoma ũguo cia mũndũ mũirũ itiga irũngie thiĩ ndawana ciĩnyitagĩra tũmaĩ gũkũ mĩthia-inĩ ta ime is it a health issue mũndũ kwaga nderu andũ angĩ ũkoraga rĩrĩ nĩ mũirĩtu nĩ akinyirie mĩaka no ndarĩ nyondo ahana ũguo is it a health issue no he factors tũroraga tondũ kũgĩa njuĩrĩ especially cia ĩrĩa twĩtaga pubic hair nderu indo ici kwao kĩndũ twĩtaga secondary sexual characteristics nĩ atĩ wona mũndũ aciarwo-rĩ Ngai nĩ oĩ ũrĩa ahoragia hormones ciake tũke harĩ kahĩ testosterone ĩkoragwo ĩhoretio kind of dormant test ici ciake-rĩ igaikara ciĩ nini mũno na kĩgagĩa ũciari agacoka ndangĩgĩa njuĩrĩ na mũgambo gaikara wĩ mũhũthũ as arakũra agakinya puberty harĩa rĩu anjagia gũtuĩka mũndũrũme-rĩ mbegũ ciake ikaneneha kĩgaga kĩa ũciari gĩkaneneha njuĩrĩ rĩu-rĩ ĩkanjia kuma na ĩrĩa yanjagia kuma-rĩ nĩ ĩno pubic hair ici riuma rĩta na kuma nderu-rĩ nĩ maũndũ merĩ one nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga genetical
family yanyu ri angikorwo ni kuri nderu ri acio ni maumaga na rimwe ri ni ukoraga ringi ona ti baba wanyu ni gwa cucu wanyu tondu tuhiri the only characteristic tuega muno kuma kuri aithe itu ri ni Y chromosome. Na Y chromosome ri kuaga the male aspect ukorwo wi kahi nici ingi nyingi X itu information iria nyingi ni ria tuaga kwaguka okay. So wata ukora ringi ni genetic ukorwo family kwi family tari ugitwara gwitu ri kwa mami ri gutiri no kwa baba ni kuri so gwitu ni ukora andu ringi mundu ni ndagire nderu ri miaka 35 ndukamake muthuri koguo ri so family ni play a bigger part. The other part turoraga ri ni kindu gitagwo testosterone levels. He condition twitaga hypogonadism. Na hypogonadism ni condition iho tufiraga ku produce testosterone hari arume. Na ngifiru ri mundu ni athia kirigi kiga giake gikanyiha ringi akaya gukorda ina nderu ciiga ciake ciurume akaiana ta homa no na base ikarega gwika atia na so when it comes to that mundu ucio kiriendaga ri ni acekwo hormone ciake cia undurume ingiko testosterone ciethio supplement mundu ucio ni acoka ni maundu mothe ni maikara ingisa ino yakwe ngiongererwo ndo njaragie ta njuguna mugulina ndagwo njuguna wa wairibo agwito ni gitogothi no nyongererwo ka base kidogo eratithero ndagitari ri mundu utauma na suppressed hormones kana utauma na hormone ngunderu ri uma na hormone cia kawaida ri age boost hormones cia keri o tuge ni mundu rume boost cia undurume ri what happens kiuria kiega muno so he maundu mo kihianikaga uria tungiaga kuga pro uria mwega na ni wonaga ukihuthirwo ni andu aya mathako tondu testosterone iyo ni enhancer so ni umonaga aria moaga cuma mangihuthira enhancement icio ri ukoraga andu acio cicoka cicuruhite ta githuri giki kiraina ndaci no thina ni ati uria riu uria munene muno ni ati one mundu uyu riria agatiga mwiri wona wajia kuhe exogenous wajia kumhe testosterone icio rarehe kuma na njari mwiri ni utiga ku produce ciaguo the endogenous testosterone ugatiga so wona watiga ri we uguthie wicirie wiki no riria ria supply ya jekaga ri what happens ni ati mundu ucio hianaga ta mundu wa thira atiriri wathira ta you know if you know Hokaga ni Hakoge ni wale kiria ri recently agioka kurikia karia yake ri you can compare the guy with to ndahuthirire ki so what happens ni ati ti wega ona hanini kuhuthira nyamu icio for one ni ikosaga thina wa kuonana kimwiri riria ugatiga number 2 ni itumago wage ciana actually tugika fertility waka puli one of the vital questions toba kuria ni uri wahuthira enhancement icio ni mithemba ya steroids steroids icio testosterone icio koguo steroid majorly ni hormones ciothe cianjagia hari steroids ona testosterone is actually ni steroids so ungianjia kuhuthira testosterone kio wonaga ri tukithondeka andu na steroids ri tuhuthagira either tukuhe thiko ithano na tu withdraw ni utitaga burst therapy gutha mundu ucio na testosterone ucithengetie angikorwo ni ukuhuthira kahinda karaihu ri wike kindu titaga tapering therapy ajie nene okay athiite kahora uria rathi mwiri naguo ni uranjia gucoka uria urekaga na hari arume ari ni uthina uria ungi ni atiriri prostate cancer no ya mundu rume ri irio ciayo ni testosterone okay actually ona andu aya makona testosterone ithiri tutingimetikiria kuma supplement testosterone tutamenyete PSA ha takai gukwena prostate cancer todo testosterone direhaga cancer it does not to make it very clear no agikorwo wina risk ya kugia cancer ya muthiori na ni wajia go supplement testosterone iyo uheaga irio testosterone muno ukahe cancer irio igeka atia it's on these premises ire tumaga mundu wothe wina prostate cancer spreadete muno ri tukahe kindu gitagwo hormonal therapy hormonal therapy ni kuga
athecagwo cindano thutha wa mĩeri ĩno ĩtatũ na anyue ndawa ingĩ ciĩtagwo Zoladex anyua o mũthenya nĩ hormone icio tũragũtha akanjia kũgĩa hot flashes ta mũtumia wakinya menopause kuonana kĩmwĩrĩ gĩgathira kwĩrirĩria given gĩgathira na maũndũ marĩa mangĩ marũmagĩrĩra. Atĩrĩ ndagĩtarĩ, do you mean atĩ mwĩrĩ nĩguo ũthondeke hormone ta testosterone rĩ ũthondekaga on demand? Yes. Koguo ũngĩtuĩka atĩ we nĩ ũrarehe ĩngĩ mwĩrĩ naguo nĩ kũresti ũrestaga. Mwĩrĩ ugaga nĩ ũhoro waku ithuĩ ndũrarehe. So nĩ tũrĩ he nyamũ twĩtaga rĩrĩ ũgĩthiĩ endocrinology rĩ na endocrinology nĩ ũhoro wa hormones, study of hormones. Nĩ kũrĩ nyamũ twĩtaga pathway igĩrĩ. Awe gathũngũ kega rĩngĩ. Atĩ endocrinology. Mũndũ atarĩ maũndũ ma gũthomera ũteti na uwakiri kaũndũ kaũndũ nĩ gacoka gũkana criminology. So rĩu ũngĩrora ta ũhoro ũyũ wa testosterone tũkĩrora rĩ harĩa kĩongo nĩ harĩ nyamũ ĩtagwo hypothalamus. Hypothalamus nĩyo the king, nĩyo yugaga kĩrĩa tũgũthondeka. Thĩ wayo nĩ ĩrĩ nyamũ twĩtaga pituitary. Pituitary rĩ nĩ nyitagio ũgarute wĩra ũcio. Ĩno ĩgũka harĩ testosterone, harĩ testis. Mbegũ cia mũndũrũme rĩ ũgakora ciĩna indo ici ciĩna cells igĩrĩ. Harĩ ĩmwe twĩtaga Satori cells na Satori cells nĩ kwĩrwo tondũ nĩ cia ĩragwo thondeka sperms. Wona oko ĩgũthondeka kĩrĩa rĩ sperms rĩ ĩraregirĩtwo nĩkĩ? Nĩ pathway ĩngĩ ngũkuonia haha mwena ũyũ ũngĩ rĩ nĩ harĩ cells iria ciĩtagwo the Leydig cells. Leydig cells ici rĩ nĩ ciproducaga testosterone. Wona twaihũria itangi rĩ nĩ harĩ negative feedback. Mwĩrĩ ũkauga nĩ twahũna. Ĩkera harĩa hypothalamus mũthenya nĩ twaigania rũgamia. So mwĩrĩ ũcio nyamũ ĩyo ndĩkaga atĩa ndĩrũgamaga. No ũngĩmĩthũkia rĩu nĩho thĩna, rĩu nĩho kuona. Atĩrĩ ndagĩtarĩ, in the very rare event ya atĩ mũndũrũme rĩu nĩ agĩa na hormone cia mũtumia. Mũndũrũme rĩu agĩa na hormone cia mũtumia from whatever source. Let's assume ciumanĩte na steroid. Na mũno makĩria ona mbere ya tũthiĩte hau atumia gaka no kanini. Atumia arĩa mekaga body building makagĩa icokarĩ makoo mena testosterone. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ, ithuĩ nĩ tũrĩ hormone ya mũtumia nao nĩ marĩ hormone ya mũndũrũme. Kanĩkĩo we wĩka wa no. Rĩkwĩnĩ ĩyo rĩu nona kĩrĩa gĩtũmaga niĩ njage nĩkĩo twaragwo kega. Nĩkĩo nginya waingatirwo mohoro-inĩ na kũrĩa nĩ kũremanwo na andũ othe. Mũndũ wa gũkũmũhotanaga no niĩ rĩu nĩ wanyambia ũgũbutwo ĩ na nĩ gũtirĩ ceceni ĩngĩ ngĩkuoya nĩ wanocio rĩu. Nĩ ndĩkĩrĩ nĩ testosterone ya atumia niĩ. Atumia ndĩtagwo testosterone, ĩtagwo ndũĩ ĩyo oxygen nĩ ũrona niĩ. Njethaga rĩrĩ kĩrĩa kĩrĩa gĩthĩnagia nganda ĩno niĩ ngocaga ndamĩona rĩu oxygen yakwa ĩrĩ so kĩrĩa tũkoragwo rĩ nĩ tũkoragwo na 5% ya estrogen. Iyo nĩ rĩu ya atumia. Ya atumia nĩ tũrĩ 5%, nao rĩ nĩ marĩ 5%. So mũtumia angĩanjia gwĩka ta andũ acio meaga cuma rĩ nĩ marĩ enhancers iria manyuaga na enhancer icio rĩ kana mĩrĩre ĩno mararĩa rĩ nĩ ram promote testosterone. By the way, testosterone nĩ ya muscles. Mũndũ wĩna testosterone akoragwo na muscles, na kĩo wonaga nyamũ yothe ya ũndũrũme either nĩ njogo nĩ kĩ nĩ nene nĩkĩ ũyũ rĩ tũkĩra ũmbũrĩria ndĩrora njogo ĩno ĩna macu ndĩrĩ mũru ndona niĩ ndĩrĩ macu ũyũ ekanyama ta mũtumia haha. Okay sawa ndona niĩ ũrĩa ndĩna materu ũyũ hana karai sufuria wewe. Wenda tũtarĩrie 5% ya mũtumia. So mũndũrũme rĩ so nĩ arĩ ka 5% iyo. So kĩrĩa gĩkaga rĩ tũiga testosterone ya muscles.
estrogen ri is a fat hormone. So mudurume aja ku gain weight ri ni ari ni ongagirira ari reducaga testosterone akongerera estrogen. Aongerera estrogen ri now estrogen ri i fat ri is an emotional hormone. Okay. Arume ri tuombirwo na testosterone tondu Ngai agĩtũmba about 8 million years ago ri akore say tutiarĩ ũũ twari hunters and gatherers ithuĩ twĩ hunters ri testosterone yũmbĩtwo simplifyage maũndũ ya simplify maũndũ ri ĩgacoka ĩkombwo atĩrĩrĩ you take risk na nĩkĩo andũ acio mathia okĩrona nĩ kĩ ageka atĩa no estrogen ri nĩ emotions na nikiona mutumia agiaga thina ni yaragia arume tungigĩa thina okiraga na you go looking for help no ka withdraw so kiria ikite ni ati cieri ni uri no riu ungihitia ucastrate mudurume ri atuika mutumia is actually based on this basis ya kindu giki twitaga gender ejenda no esejagio exchange mutumia wothe atikende ugatuike mudurume ri what you do umuheaga testosterone mudurume ukenda atuike mutumia ri ungicastrate ni ekumia nyondo kale ati hau na we kagwathi ati hau mudurume amere ihiga no rirehe kiwana muno limerete kundu kwina guoya ĩra njĩrĩ icio raya no rwagio amerete ihiga akĩrĩrĩ ũru mũno agĩkastrĩtwo nacio nderu nĩ ikũra agĩkastrĩtwo nĩ cikũra no kwehera cieheraga mwĩrĩ wa mũndũ ũrĩ bani atĩa so the difference major ya mũthuri na mũtumia ni hormones ni hormone gukira uria wi physical ikoragwo mostly hormonal na secondary igakorwo genetical tondu menye the moment x na y ciacemania ri mundu kahĩ nginya kenda kembihaga gota kahĩ no karirugaruga actually kahĩ kombĩtwo ta gacaũ nako kairĩtu kenda ri gakoragwo kombĩtwo mwanya so there is more to the hormones but ideally hormones ri nicio ithuĩ ideally hormones ri gender exchange no rona mabũrũri maya ri nĩyo tu ĩrũmagĩrĩrwo and then of there no gwethere riu uria ciega ici cenjanagio mundu ni acoka eni riu gacoka hau wetera jani atutearie tu atiri problem tugithome horo tararukuni ndagitari kiuria kejurio giki kimwe tu ni kuri ndawa ingi tiga ici cia mandasho ni kuri ndawa ingi arume mahuthagira cia kumanenehia mwiri ni urona mwiri ti mwiri uyu mwiri biu ni mwiri ndwi hena cia mandasho o mwiri ucio wina guo ri ugakorwo wina mandasho no riu ni kuri arume angi mathiaga tu another extent ya kunenehia mwiri kigeria gwetha ngumo ta wa kahare agakwira ogo na we ori we later have some effects later kana we nenehia mwiri wi sawa na ni kuri kunenehia kibiginu by the way ni kuri ka no story to iguaga very good question let's start from there todo show no ni educative informative na leo ni mo meheaga aspect ya comedy the funny part of it makes it even more funnier ni ati gutiri dawa thino ikanenehia kiga gio ciari gutiri na mundu ndukakora pharmacy ra kwenderia pharmacy conventional ira kwenderia dawa ti unenehie kiga never icio ni na ukwaru-ine ni behind kiria ikaga dawa iria ciekuo ri ni cia gukos kirugame kiga kiu ni kuri dawa cia gwituma wongerere ki inya which we are very cautious na ria andu mahuthagira dawa icio tondu woka icio teta the PD5 inhibitors ri icio ta icio blue pills na kiri icio cienda mundu ina ngoro njega na mundu ucaguritwo ni ndigitari ni ciuragaga to njiraga andu dawa icio blue pills ri nyumba yaku ya thitima to ti mundu andu aingi matuthikiria mena thitima ri kunyua Viagra ni ta guthii ukaruta kata uti nyumba yaku wa overload system hatire thina nyumba ehie
so ndagĩtarĩ kana electrician no ũkaga kwĩra waya ici no ikĩrie kĩ the same thing ndagĩtarĩ agĩrĩire so ndawa ici itiagĩrĩirwo nĩ kwendio over the counter they are good drugs no ciagĩrĩirwo nĩ prescribe. Number 2 nĩ gũkĩrĩ ici rĩu ici tũraria ũhoro wacio wa testosterone off the market rĩ nĩ macihũthagĩra ta cia ku enhance. Okay. Na by the way no ukore magĩcihũthĩra even cia kuongerera weight kuonana kĩmwĩrĩ na maũndũ ta macio. It is very risky. Wathiĩ to that wanjie kũhũthĩra enhancers no ũkagĩa thĩna na kũrĩa mbere na thĩna ũrĩa mũnene ũkagĩa one ũrege kũgĩa ciana wĩ mũndũrũme tondũ tugire testosterone nĩ rĩkĩ through testis nĩ thiaga Satori cells ikauga produce sperms wamĩthoga rĩ ĩkwĩraga wĩbange. Number 2 nĩ ũkaremwo nĩ kuonana kĩmwĩrĩ tondũ testosterone nĩ ithiaga igeka atĩa ika-enhance nĩcio itũmaga mũndũ agĩe kĩ kwĩrirĩria by the way na kũhota gũ-sustain kĩga ũhoro ũcio wa kuonana kĩmwĩrĩ. It is very gũtirĩ na njĩraga andũ there's been so ona China nĩo mekĩte research ĩyo we can talk about it at some point no gũtirĩ kĩndũ kĩnenagia kĩga. The only thing is kĩga kĩu kĩhiana muscles. You either use it or lose it. So rĩrĩa hagakinya mũndũ aremwo nĩ kuona kĩmwĩrĩ rĩ nĩkĩnyihaga. We atirĩrĩ koguo gũtirĩ ndawa ĩnenehagia. Gũtirĩ ndawa na no nyende kũmĩona approved atĩ nĩ poison kĩrĩa control body gũtirĩ ndawa ĩnenehagia. Mũthuri nĩ ũragũthirwo. Ndigũcihũthĩra rĩngĩ. Niĩ nguga atĩrĩ mũthuri thai mwenye kanyoni kanja karathwo kĩero gĩakwa tondũ andũ na gũkũ nja ndagĩtarĩ rĩ nĩ muonire ruo nĩ muonire arũme men are so much thĩinĩ wa ndawa icio either cia kuongerera mandacũ kana cia kũnenehia mwĩrĩ na airĩtu na atimia marĩ so much na nĩ tũrĩ ario horo ũcio wa ndawa cia gũthondeka ũthiũ ati mũndũ ũrarĩ mũirũ eruhe anga si unaelewa o mũndũ arenda rĩrĩ gũcenjia shade ona gũtunguhia gũkũ wĩra na kũrutwo maguta maya maha ati mũndũ ndagakona kanyama gacuka karĩa gatumia arĩa macavaga maruga-inĩ na mũndũ ũngĩ ningĩ kũrutwanga maguta marĩ nyondo-inĩ nĩgetha nyondo angacikare ũrĩa mũtimia akwenda. So many people are getting into this ũguo ngwĩciria nĩ ũndũ tũrĩbatara kũhe kipaumbele tuke to discuss ũhoro ũcio wa rĩrĩ wa gwĩthondeka mwĩrĩ apart from kũrĩa rĩ maũndũ maya mangĩ andũ mareka rĩ nĩ mahĩtia mũno na tũrĩkinyĩrwo tũrania atĩrĩ ndagĩtarĩ beside gũtuĩka atĩ no ũthiĩ ũkaywo magutarĩ because those are cosmetic procedures. Beside gũtuĩka atĩ no ũkaywo magutarĩ nĩ atĩ ũngĩka maguta mau mage kũdevelop ũndũ wĩtĩkĩrĩtio nĩ mandagĩtarĩ aya magathiĩ makona ũyũ wona weka ũri ũgũkorwo ũrĩ osawa ndũrĩ na side effects macio nĩ maũndũ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrora mũno no mbere ĩno ndagĩtarĩ rĩ mbere ĩno rĩ ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro yukia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ nĩ njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu Gĩkũyũ gwitũ no thayũ no geithĩti mũno nĩ athuri a kĩama nĩ ndageithĩka athuri a mĩaki wa Kaharĩro na mũthuri wĩtagwo Miriano na athuri aingĩ ta mũthuri wa former chief wĩtagwo Wanyoike Charles na mũthuri kũrĩa Kaharĩro nĩguo wĩtagwo patron Ng'ang'a wa Kamau nĩguo athuri nĩ aingĩ na niĩ nĩ ndamũkĩra ngeithi icio ona mũndũ njĩrĩga gũcemania nake haha rĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩgocio wa Imĩri o gũkũ marĩ na rĩ ndagĩtarĩ Njoka acio nĩ moka gĩcui-inĩ mena njenga nĩ maheanĩte marũngĩte rũrĩrĩ wega na nĩ tũrĩikara thĩ tũkundanĩre gatubia. Njoka kwanja nĩ anjakaga mũno tondũ history nĩ amĩkũmĩtonya. Njoka rĩ ndũĩ nĩ mwarimũ na nĩ doctor kaĩ doctor kari ithako na ti akũigĩrĩrwo ũguo andũ maigagĩrĩrwo na ndarutia ũngĩingĩra kwanja ũhoro wa mĩtĩ ya Gĩkũyũ we Njoka we na nĩ tũikara thĩ mageithĩke mũno harĩa manena nĩ marutaga
wira mwega hau no kurure turikara thi nao ni ndakururira hamwe na kigoci akireguo tuce igire ithatu ni agone macemanagia gikuini tene makaja kuragura ugo wao niho urorira na niho tanyititi niguo oka ona tikio tugicemanagia na haha tukarangio uguo ri tukagweta ciugo ciganona tukauga atiriri itio ri ona cio itiguragwo nduka ona itikagurwo iti ciagurwo giciaragwo na mundu taru andu auga marumanaga ciugo ta ngui nyau na mbea mundu ucio akoragwo na mbea icio kiongo na nyau icio atangiciruta arumane niguo maiti no imurage tondu cie thiini wa ngoro yake mutikiragwo ati mundu atahikaga kiria arite niguo koguo korwo arite nyau no ciegwika atia ni ciekutahika gwitu gikuini Benjamin muthuri ndarumanaga acha muthuri angeendie gucina muthuri uria ungi ahuthagira wakiniwe nigetha ihane tari huhi no ruo muthi ukora muthuri agitore ungi kiugo kira riciria kana mutumia okira riciria tondu ni magira ndabu taru ikinya rimwe ria kiama gia thuri kiama ni anake kana kera wani kana anake kama timu aria maruta mburi kiama-ini ngoima mundu akarutwo kanua mbere oheki ciugo iria imane cia muthuri tondu urathondeka muthuri wakorwo ko miaka 80 rĩngĩ aima na miaka 30 kana 2 ũguo ngerera miaka 70 we utari thino we wamuhe kiama nĩagakorwo kuo na nĩgũkaire gũra ũkanyarora ũrĩa wamuheire kiama tore uga kore tiri mundu hunu uri aciari ikawatirirwo no riu no akamenagira akamenithagia mutiri wagirio mundu wa gutonya ndugira ko muturana ga ndugira nau kai ukurire ku niki atuma wagira atumia gitio warie kigo kiu kia wagatho ni ngari ni niki kai githuri kihangu ku atia kai kihungu yu atia kai we no waruire na waruire nau wariteririku na na no wakuruithirie umiario teho ri uramwaririo ngurikite to ne akiriete ni agire itio na kako ni mutumia ri uri o mutumia muciaru we uri o mutumia wongithitio no rerete hihi urereirwo ku we hihi nyukwanu itondo no wakirio na watiraga akari ona kiria mucambithia riu gigwitu gikuini Benjamin gutiari ihunguyo gutiari ihangara gutiari inanie gutiari anake thiri mai na gutiari tumbureri na gutiari ciana caragai andu aya maruka gwicuri kuma mari wanini na mundu jathi arukitwo ta muti niguo na ruo muthi uyu na ndini agitikire ova ndimenyaga niki kiura ndira bara na ndini tondu andu amahonokete Benjamin andu amathomire andu andiwe niki na ndie kana mwathini aramenya uguo ni akumenya riu kuringana thikũ icio ikarite haha ri ni athiete akiuhigaga akuhigira riko riri reke ngwire mwathi agutwika muthuri ya nake muthuri agutwika gatumia kega mama mutigana tucambirie tondu ni inyuĩ mwega mwakorwo ucio ni muthuri Tirungu Wakungu Wangugi niwe turateretanga nake gukwa Inooro FM injitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya mbu edi nende hamwisha muno kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu unduire ucio witu urakinyia thinacara hwaini guku kwa Inooro twambe tuigue matemo twambe tuamukire matemo ona twacokereria tuthie na mbere na gucoacoa ni njitagwo Njuguna wa Wairimu njitagwo Karebo Mukurino good evening Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inooro FM Inooro hwaine ni thinacara cia hwaine matemo ma mohoro arithia a ng'ombe cia nyama ni morĩtie mahĩmbĩrio ũrĩithia wa kĩrĩu nĩguo mahotage kuona umithio makĩria ũrĩithia-inĩ wao nderetana rĩkĩtio nĩ anyiti itemi matiganĩte taũni-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia hĩndĩ ya monanio ma ũrĩithia wa mahiũ marĩa marehete hamwe arĩithia a mahiũ na onjoria a nyama kuma kaunti cia Laikipia, Isiolo, Samburu
oro ndomwe na Baringo. Mwandĩkitũ Gĩthuĩ wa Irimũ arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Monanio maya morĩithia wa ng'ombe cia nyama marĩa matabanĩtio nĩ arĩmi rungu rwa ngwatanĩro ya Gatiko mareheire arĩithia ũrĩithia wa kĩrĩu kũrĩa ng'ombe irarĩithĩrio ciugo-inĩ wa feedlot. Feedlot wamirehe haha nĩ ũrathima kiro iria irongerera o muthenya, koguo nĩ ũramenya na nĩ ũracoka ugakorwo ng'ombe ĩno ng'ombe 200 ibatie kũrĩithio nĩ andũ erĩ. Feedlot nĩ rĩrĩa ũigaga ng'ombe cia nyama tarĩ zero grazing, yani citirathiĩ kũrĩithio, ciheagwo irio nĩgetha cirĩkie tugaga na gĩthũngũ finishing, cigaikara mĩeri 3 kana mĩeri 4 nĩgetha cikinye ũrĩa cibataire cigĩcoka gũthiĩ kũrĩa thoko. Ũrĩithia ũyũ ũrahe arĩithia mweke wa kũiga mahiũ maingĩ ona marĩ na mĩgũnda mĩkunderu. Rĩrĩa tũreka maũndũ ma feedlot ti maũndũ atĩ manene, gwaka kiugo gĩkĩ kĩa feedlot no mĩtĩrĩa ya kawaida na ĩrĩa ti kosti nene, na nĩngwetaga andũ a Laikipia, Samburu na Isiolo mamenye atĩ nĩ kũrĩ na thoko ya rĩrĩa kwara kũndũ mangĩtwara ng'ombe ciao imagũrĩrwo na magũrĩrwo na bei njega. Ũrĩithia wa mahiũ ma nyama ũrerĩkana gũkorwo ũrĩ wa mũigana wa ciringi bilioni 400 o mwaka. Thĩnjaga ng'ombe milioni 3 o mwaka na ng'ombe ya gũthĩnja yumaga ciringi 40,000 na 45,000. Koguo ng'ombe cikĩgũrwo nĩguo tugaga farm gate nĩ bilioni 250. Ũngĩkĩongerera mbũri na ng'ondu na ngamĩra ũcoke wongerere njũa na iratũ na mĩcibi, value chain ĩno yothe rĩ nĩ ĩroneka no ĩkinyie makĩria ma bilioni 750. Arĩithia gũkũ maugĩte ũrĩithia ũyũ ndũrĩ na mĩnoga ũkĩringithanio na wa tene, na mũtaratara ũyũ wa feedlot ũraruta mahiũ marĩ na nyama cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Gũtirĩ mĩgũnda mĩnene, koguo kamũgũnda kau kanini wagaĩrwo no korwo nĩ quota kana nĩ 50 by 100 no hote kũrĩithia ng'ombe ciaku nyingĩ haha no korwo ũkĩona maendeleo, na andũ nĩ megũtiga maũndũ maingĩ na andũ matige kuga gũtirĩ wĩra bũrũri-inĩ. Monanio maya marehete hamwe makĩria ma arĩithia 1,000 kuma kaunti cia Laikipia, Samburu, Isiolo na Baringo. Gĩthui wa Wairimũ, Laikipia. Tukima Laikipia tuthiĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga na ikari itũra rĩa Njũkĩ-inĩ karĩma mwena wa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga maraikara na wagagu mũnene thutha wa mĩĩrĩ ya andũ matoĩkaine gũkorwo ĩkĩrutwo rũĩ-inĩ rwa Ragati. Maugĩte ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2 mĩĩrĩ na nĩ yarutĩtwo rũĩ-inĩ rũu, makĩũria maabitha a borithi magacĩrithie mĩriũngo ya ũtukũ na mũthenya nĩguo kũhotomia mũtugo wa andũ gũte mĩĩrĩ ya andũ rũĩ-inĩ rũu. Mwandĩkitũ Johnson Mũrĩithi harĩ na ũhoro ũcio makĩria. Itũra rĩa Njũkĩ-inĩ karĩma thĩinĩ wa sub-location ĩno ya Gacaru gĩcigo-inĩ kĩa Umbunge kĩa Ndia nĩ macakaĩte na njĩra nene gũkũ makiuga nĩ gũkoretwo gũikio mĩĩrĩ thĩinĩ wa rũĩ rwa Ragati barabara-inĩ ya Sagana gũthiĩ mwena wa Karatina. Mũndũrũme ũngĩ o haha arakomete haha, wiki ĩngĩ nĩ herĩga kũruta ũngĩ, na kĩndũ ta mweri ũmwe mũthiru nĩ herĩga kũruta o ũngĩ, mweri ũcio ũngĩ harĩ ona ũngĩ warutĩtwo. Rĩu nĩ tũmakaga mũno nĩ gũikio maikagio, tondũ gũtingĩtuĩka atĩ andũ othe arĩa marakorwo makĩrutĩrwo haha atĩ no kũgwa maragĩkorwo magwĩte rũĩ, tondũ ĩrakorwo ĩ mĩĩrĩ ya kuma kũndũ na kũndũ, ti andũ magũkũ marakorwo makuĩte, nĩ andũ yani makũnene. Mweri 2 kwĩna andũ ana makoretwo maikĩtio haha. Kũringana na Clement Mĩro na Mũthuri Maina wa Kariũki, gwa kavinda ka mĩeri 2 mĩĩrĩ ya andũ arũme ana nĩ ĩrutĩtwo thĩinĩ wa rũĩ rwa Ragati thutha wa gũkorwo bwana kũrakorwo gũkĩrutwo mwĩrĩ ũngĩ wa mũndũ ũtoĩkaine. Njikarĩte rũtere rwa rũĩ rwa Ragati tondũ mũgũnda ũyũ rũtere rwa Ragati, ũguo rĩrĩa kuonekete maũndũ nĩ ngoragwo ndĩ hakuhĩ mũno kũmona tondũ kwagĩa hwĩhwĩ no ngaumĩra. Kahinda ka mĩeri 2 kuonekete maiti ana. Mũthuri Kariũki nĩ augĩte rũĩ rwa Ragati rũkorwo thirũkĩirie gwake na akoragwo ariganĩtie na barabara ya Sagana gũthiĩ mwena wa Karatina. Gũkũ makĩũria mbũtũ ya borithi gũkoragwo ĩkĩvũra mĩriũngo nĩgetha gũkorwo gũkĩmenyekana nĩao marakorwo magĩikia mĩĩrĩ ĩno. Twenda kũmenya kũrĩa ciumaga tondũ tũhakanĩte na barabara ya rami na rũĩ, ũguo meciria maitũ twĩciragia ireagwo nĩ andũ me barabara ya rami na mĩtoka magaikia gũkũ ta gĩko. Ihoya rĩakwa rĩrĩa ingĩenda kũhoya thirikari ĩrĩa twĩnayo nĩ akorwo nĩ thigari iria ciĩ hakuhĩ na ithuĩ ikorwo ikĩhũra patrol mwena ũyũ wa Njũkĩ-inĩ karĩma, nĩgetha rĩrĩa marahũra patrol ũguo no makorwo makĩguoyohia andũ arĩa marakorwo makĩikia mĩĩrĩ ĩyo haha. Ngĩriboti Inooro FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Njũkĩ-inĩ karĩma thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Umbunge kĩa Ndia kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Mohoro mana mangĩ na njĩra gwĩthĩrana wega rĩu kũmamũkĩra ona ciahanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka
tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Health Thursday. Toge shua. Shua. Round 3. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane motuko mathiire kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Thirikari ni hotete gucokerania ciringi bilioni 139 cia kuriha mathiri ma ene kandarathi ya guthondeka barabara matura matiganite guku bururi-ini. Minister wa waki wa barabara David Chirchir augite mihango ya kuriha ene kandarathi cio ikambiria muthi wa rucio nginya tariki 28 mweri uyu wenana. Chirchir ni augite mbeca icio cikuhota guteithia ene kandarathi gucokeria wira guku akiuria aria mari o wira-ini guthie na mbere. Nacokete kauga thirikari ni irutire kuriha mathiri maria mekwigithema matikongerereke makiria. Would probably pay the top 3-4 contractors because as of today, to be the contractor, we owe 3 billion. But we basically say you don't need to visit any office, we pay all certificates totally to 33 billion that we have received to date. We'll pay another 19 billion for new commitments. So in the next week, we should be expensing up to 52 billion to pay you guys. Ngorono ya wonjoria. Arimi na wonjoria kuma kaunti ya Murang'a ni matanyitwo kugunika na githomo kia wonjoria. Uthutha wa nyitete ngurani kwajia thirikari ya kaunti ya Murang'a rwogera uthuthuria wa urimi na mahiũ karo hamwe na membangi gucokanĩrĩra hamwe na gũbanga monanio macio mwena wa Kimomori mwena wa Keno ta ũrĩa mwandĩki witũ Joseph Wachira aratarĩria. Kũringana na Patrick Kamakia ũrĩa nĩ mwandĩki wa monanio maya marĩa marakũrĩkana ta Kenya Agribiz Expo 2026 nĩ atĩ monanio ma kĩbiacara na ũrĩmi nĩ mateithagia harĩ kũnyitithania nyiti itemi othe kwanjia o arĩmi, agũri, aigithia, athundũri, honge cia kĩmbeca gatagatĩ ka nyiti itemi angĩ. Mahinda-inĩ oro macio nĩ tũgũkorwo twĩna opportunity ya gukorwo tukinyitanira na ahuri biacara othe wakorwo ni institution iria supportaga murimi ke muhuko wakorwo ni we uheanaga uhoro wa advice ta kuhitukira research ya uria murimi agirwo no korwo akiruta wira wake onawe ukoragwo gisupply murimi kuma sector-ini ngurani ta millers, athondeki animal feeds, athondeki ona indo cia kuria. Ni urora nyitwo mbaru ni Muturi Njoroge muikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrabanga monanio maya wa value addition. Tukaria uhoro wa kindu gitagwo kumenya ku market kindu giaku ta no uhoro wa technology to ginya ati mwene thoko oke gwaku no umuone na technology. David Mugai kuma ndĩri-inĩ ya Kĩgoro mwena wa Gatanga agitarĩria ũguni ũrĩa monete kumana na monanio ta maya marĩa ndĩri ĩno ĩkoretwo ĩgĩtabania. Na ũkorwo na ng'ombe ina value, ũkorwo na ng'ombe 5 ukamarita 200, ukorwo na ng'ombe 100 ukamagerita 50. Nĩ tũhota kũnyitana na andũ matiganĩte, mabengi tiganĩte, ithe nĩ sacco, nĩ bengi, nĩ microfinance, na andũ matiganĩte na makona mbeca. Tugacemania na thirikari nene, thirikari ya matora na tuyakora maundu amwe tubataraga nimo tutigiika tukimona kuona ni tuona macini kana indo ingituma tukorwo tukirima wega. Ukiri ũguo makĩhinyĩrĩria nyiti itemi othe gũkeyumĩria kĩharo-inĩ gĩa Kimorori Keno mĩthenya ĩyo yerĩ ya gatano na Jumamothi tuthiĩte cia tarĩki 28 na tarĩki 29. Noro FM ngorono ya wonjoria kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Ngorono ya wonjoria. Na macio no tũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Mahinda ma gucoka thukuru marĩ pressure nyingĩ kuma kũrĩ mũciari, mwana, mũrutani ona supplier wa indo cia thukuru. No rĩu back to school nĩ hũthĩtio nĩ Equity. Nĩkĩo tũrauga back to school bila pressure for free. Kumenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mucamanio rũu nĩ ũthire, mũtwetagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũranagia cenjia. Mũtũmega irio ta tũteithie nĩkĩ? Tũrĩ anogu. Ng'ombe ciakwa no iria iranyivia. Na matumbĩ citara
ũrakiona naki ngũrũ ciakwa no kũenja iraija na nĩguo ndĩcieheire irio na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Feeds. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ, nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Ni waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Nĩ wĩharĩirie kũgacĩrithia rũciũ rwaku na kothi cia moko. Amũkĩra gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ thukuru-inĩ wa Kiambu National Polytechnic ĩrĩa nĩ TVET ĩtongoretie harĩ kũheana kothi cia moko iria irakũhe mĩeke mĩingĩ ya kwandĩkwo wĩra, kwambĩrĩria biacara yaku kĩũmbe ona kana kuongerera mathomo maku makĩria. Kwĩna kothi cia arutwo arĩa manyitire grade ya kuma C plane nginya D plane gũthiĩ na thĩ. Wĩyandĩkithie wĩke kothi cia Applied Science, Engineering, Business, ICT, Hospitality, Fashion Design na ingĩ nyingĩ. Arutwo nĩ maraheo ngombo cia HELB, TVET scholarships na kĩgĩna kĩa bursary. September 2026 intake nĩ irathiĩ na mbere. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria cera Kiambu National Polytechnic nĩyo KINAP ũmũthĩ kana website ya www.kiambupoly.ac.ke kana ũhũre 0727807713 kana 0734207663. Kiambu National Polytechnic, skills for self-reliance. O muthenya wa Jumatatu nginya Jumaa, Inoro FM. Thaa ya hwainĩ yakinya. Mũtimũĩ ena kiremba. Mũramũmenyire rĩu na rasta. Akĩhikia Daina mwana wa Kenan. So nĩ mambia gũcoka rĩu kwa mama we. Bas, jeshi ya kĩrĩra na mwagwe kaingĩra mĩtambo-inĩ. Jona Waweri na Karũibo Mũkũrinũ mambĩrĩria ndereti cia hwainĩ. Kiro no raihu rĩ nĩ ũtetaga the BMI. He mũthuri wĩna nderu njerũ ĩ wana mutha na hena ũngĩ nake nderu rĩ cihakĩtwo hina yana mwati na gũtirĩ ndĩ mwana agakũrũka makĩria ma magego merĩ. Ndũngĩcieherera. Ũmũthĩ kũrĩ kwa ngwatanĩro rĩ ndorĩe gũciara itarĩ ho. Atongoragia gĩkundi kĩa rũi ena njĩra icio cia metheng'a. Ngiugo nake nĩ mũtondoru no ndaugire na ngoro. Kĩnyitanagĩre na Inoro hwainĩ tũgĩcũa-cũa. Cũa-cũa, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Cũa-cũa. Never seen you looking so lovely as you did tonight. Never seen you shine so bright. Never seen so many men ask you if you wanted to dance. Looking for a little romance. Can I have a chance? I've never seen a dress you're wearing or the highlights in your hair that catch your eye. I had been blind, lady in red is dancing with me, cheek to cheek. There's nobody here, just you and me. It's where I wanna be, and I hardly know there's beauty by my side. Ooh, never forget the way you look tonight. The way you look tonight. Alright then, lady by my side, well modest, self-esteem so high, girl, you are a goddess. You bring life to my life, you're looking lovely tonight, and like a
Gemma, you me put in on me palace. Alright, long time you want a rude boy fi touch you. Priority in my life and there is no one above you. I swear you're a queen. See what I mean? Nobody no interfere or intervene or come between. Everybody know, love it up is sure. Woman, you a shine and a glow. Girl, you have me heart, you me always dead far. I love and a regular, yeah. Lady in red is dancing with me, cheek to cheek. There's nobody here, just you and me. It's where I wanna be, and I hardly know there's beauty by my side. Ooh, never forget the way you look tonight. Lady in red, lady in red. Lady in red. Lady in red. Bwana, a lady in red, a lady in red, a lady in red. Bwana, ate ni radio ina itonyo itune. Bwana ne busy signal arinira. Riu aratariria rugano rwa muhiki we na nguo ki. Muhiki we na nguo ndune. A lady in red. Oh yeah. Thinacara ina ndagika 18 guku ceceni hakuhi nawe. Na tondu ukuigua thinacara yo ina ndagika 18 ri. Rekenya be gutwara imwe kwa imwe. Nginya gwa kindu gigwitwo Royal Mabati. Oh yeah. Ani tondu hinde riria tukoretwo tugikwira uhoro wario ria mega sale ya Royal Mabati niririkitie kuingira. Riu kihuthire kindu gigwitwo turathi cia Shuma, studs na channels thini wa kindu gigwitwo ceiling yaku. Na toguo wika wathigiriria kugita uhuthire Decatile. Na toguo wika garage yaku migite na Royal Canopy. Anige toguo wika na ureheirwo mabati ma box na corrugated profile, brick tiles, Euro tile, Roman tiles na indo ciothe iria ihutainie na kugita nyumba. Ende yothe wathigiriria kugita nyumba yaku ni wega wicirie horo wigie kabuni ya Royal Mabati. Hau ani ukihuthira nginyagia studs na channels iria ciikiraga ceilings ciothe ugicigura kuma kwa Royal Mabati. Hindi no mena mega sales. Mabati ni mihiriga o irio ngigua miega kurutia box profile, corrugated box profiles, brick tiles, Euro tiles, Roman tiles na indo ciothe iria ihutainie na kugita. Ciothe uguciona kuria kwa Royal Mabati Factory. Hura thimu kuo ni undu wa order iria gukorwo ikirehwo nginya gwaku mucii ihinda-ini nini muno. Na twakurehwo gwika order yaku ikirehwo gutari na marihi. Hura thimu kuria kwa Royal Mabati Factory kuhitukira 0722 638383. Kana o haria hothe ungikorwo guku bururi-ini o kuria guothe ungikorwo wi guku bururi-ini gutire handu na hamwe utarareherwo mabati gutari marihi. 0722 638383 0722 638383. Royal Mabati Factory, roof ni Royal. Athinacara hwaini riu hitukitie ndagika 20 thini wa ndagika ici twendi hitukite ndero ndimugeithie muno. Mwageithie ni muthuri wetagwo Dr. Gacoka Kiongo. Ndimugeithie hwaini mwega nginya mundu gwitwo Wanjiru wa Karuri. Mwacoka mwageithio ni muthuri wa murata witu wetagwo Waweru wa Umoja Serious. Tumesalimika sana. Oh yes. Mwageithio ni mundu ungi wetagwo riri Njorogetwo Kadero. Ona kirauga mwamukire ngeithi cia hwaini mwega. Ona bwana ile etagwo Steve Touch.
Tumesalimika sana. Amesema salamu ni zile zaitwa za gisheshenga. Hizo mwazijua? Twazijua zile. Very good. Reuli. Thini wa dakika ici hetũkĩte twedi thutha thina acarari. Twambe tuthie kwa PIMC. Twende kwa PIMC. Nĩ tondũ PIMC Global Consult Limited no marakũririkania ũhoro wa broti cia itũra rĩa Gongoni Malindi. Broti ci kilomita 1 tu kuma main road na togo wika ikihakana na Cheshire Beach. Ona ningĩ Mabrui Sand Dunes. Broti icio cirendio ciringi 249 249,000. Broti iria cirarĩho cash ona kana na installments. Thogora ndũracenjia. Ukĩrĩha na installments ũkwamba ũrĩhe ciringi 50,000. Icio ingĩ ũtigwo ũkĩrĩha kahora. Nĩ kũndũ gũkũrĩte ũngĩaka mũciĩ waku wa gũtũra wake iria ciĩtagwo holiday cottages. Ona to ũguo wika no ũgĩe na ihinda rĩega mũno ũngĩtua itua rĩa gũkorwo atĩ ũkũhũthĩra mũgũnda ũcio kũigithia mbeca ona thogora wa cenjia ũtuĩke atĩ nĩ ũgũcoka wendie. PIMC Global Consult Limited nĩ maragĩkũnyita ũgeni makwenderie broti kũhĩtũkĩra namba cia thimũ cia 0140 99 99 10. Never seen you shine. PIMC Global Consult Limited marakũnyita ũgeni mũno ũmahũrĩre thimũ mandĩkĩre SMS kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ yothe ũngĩigua nĩyo hũthũ hĩndĩ ĩyo gũkorwo ũkĩhũthĩra namba ya thimũ ĩrĩa ĩramũkĩrwo mahinda mothe ya 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, you trusted property partner. Sawa. Oh yeah. No hianite mamigambo muno. Yari kuinde. Weka rute testosterone yaku iguru kidogo. Weterere wiki ino ĩngĩ ũkũigua mũrurumo ũkũ kwa gũkũ. Oh, you mean? Irapochwo nĩ hot 96 ngarega. Aya. Oh yes. Marenda atia? Ndui marakĩnjĩra rĩu nĩ marĩkanĩtie ngamatirenda mũgambo wa Jeff Koinange. Oh, marenda waku. We want a new voice. Oh, how fantastic. Hot 96. Hot 96. Chemi ya ukweli. Ndugagĩkoragĩa gũ Citizen. Ati chemi mũrauba waku wa Citizen, Radio Citizen. Avugathi na mbere. Radio Citizen, chemi ya ukweli. Ageria muno. Ageria ni Levitex Designs. Oh, fundi mũiyũrĩ. Ayajira ngũgeithia muno. Maria kũrĩa kũrũĩtwo Kĩhunguro. Asema usalimiwe. Nasalimika sana. Na wakinyonire muthenya wa Jumamothi. Muthenya wa gĩathĩ wa Sunday. Ndĩna gathuti. Nĩwe watumĩte? Ndatumĩirwo kũu. Nĩ arageria. Ai mũno. Ani wana rĩu. Ngai. Wana moderator. No nguo tarĩ. Ageithia rĩrĩ. Nĩ nyina wa William Mũinaina. Ndageithĩka mũno. TV Jambeli. Oh, mamuga wetagwo Elizabeth Njoki. Okay. Nego geithio kana nyina wa Vilifo. Arauga geithio. Kwao nĩkũ? Akoragwo kũrĩa wetagwo Kamwaura. Kũrĩa Soi. O kũrĩa Soi? Kũrĩa Soi nĩkuo kwao. Chari ĩno nĩ mũkũrĩa Soi. Ai wega. Tũrĩmĩta mũthenya ũmwe. Ĩtwĩre. Ũrĩa bare ĩrĩa mana tũngĩ itũra rĩu. Na ma. Na brother yake wetagwo David Mwaniki. Onake akoragwo itũra rĩu rĩtagwo Kamwaura. Mwaniki nĩwe mũkũrũ gũkĩra ũyũ. Nĩwe mũnini. Nĩwe mũkũrũ. Mwaniki nĩwe mũkũrũ. Nĩkĩoneka e mũkuhĩ. Wetagwo Wainaina. Waratũra akora wetagwo Rongo University. Ndĩrona matuĩtwo marĩtwo manyitaine. Nĩkĩ? Mwaniki na Wainaina. Ndũona wanĩka nguo no nginya ĩinaine. Never seen you shine so bright. Atĩrĩ ndagĩtarĩ. Heta kũnyita ũgeni rĩngĩ. Thiĩ na mbere na rĩrĩ. Na ndereti ya hwainĩ ũyũ. Asanti. Na tondũ tũgũkũnyita ũgeni ũguo rĩ. Hena handũ tũtanatiganĩrĩra wega. Very good. Na tũkwenda tũtiganĩre watũmenyithia atĩrĩrĩ. In whatever way. Kana nĩ kũhĩtũkĩra cosmetic. Yes. Kana nĩ mũtino. Kana nĩ atĩa.
Mudurume angigomana na hormone ya mutumia yes kwa wingi genetically ni ari no hotu wa gusuppress hormone icio cia mutumia kana ni iguka ci overshadow hormone ciake cia udurume ni si compete kana ni cidanaga tondu idea riri ikoragwo battle between the two mudurume ri akoragwo agikorwo ni predominantly mudurume wina exercise mundu uraria wega mundu ura exercise mundu ucio kaingi akoragwo na testosterone ire suppressaga no agikinya handu ajie kuria ateku exercise akorwo araria high calorie diet intake kana processed food iria cina maguta maingi ni asuppressaga testosterone yake akaya gukongerera uritu na uria arongerera uritu ri niguo ara reduce testosterone akakorwo estrogen nyingi. Actually it's on this wiguaga athuri 1950s 1960s na 70s ri uria tuthiete ri arume turathi tuongereire testosterone tuongereire estrogen testosterone igathira na tige koyo-ini it's across the board muthuri wa 1950 ari na testosterone nyingi muno gukira wa thaa ici urauga atiri ndagitari yes muthuri wa kiriu ri yes ena hormone nyingi cia umutumia gukira muthuri wa tene very true based on mahinda kana based on diet primarily ni diet na lifestyle ria turaikara tondu ni njigua athuri acio ni macimbaga kuota ngima ona athuri acimba kuota no engi akambatia nuthu no yona ni makigiaga atumia 5-6 thikũ ici no the mena twana 6-7 ini thikũ icio na rika rini no ngarirahikania it is because mirire yao wona wako mundu ndara exercise agaturaga ngari-ini nduthi-ini kana guikara thi akaigwo hau njari mundu araria ngano tuge starch to starch ni cio iria njuru muno na ni cio irio cia Mugikuyu nicio especially modern Kikuyus very true na ithe nikio sukari na pressure na indo cia gya cancer ona igeikara guku gwitu to cancer ni endete sukari na cells cia cancer na no angora kiria ndumo karia ngwaci ukaria ngano ukaria micere no na sukari na kiri njohi icio gacoka wakona indo ici processed icio ni sukari mutheri so mundu akaya gukorwo testosterone yake ni guthiereka atia irathie thi so what ends up happening gukorwo na mutumia the same mutumia especially akinyia menopause ri wahota kuigua mugambo wa cenjia ona ni maumagia nderu na makagia kihara yes kikarwebo kagotheka atigirie ona nini itago yo kiharana raini ni uru muno no kina turaini guku miena oguta hogohoganire alkohoganire akora turaini guku na kahara wala kadiri thakaga kung fu haso todo ni wala vlog style kamuthe karia kaimbaga guku kareru etagwo androgenic alopecia iyo wona mutumia kinya menopause ukona ni atenjuire it's just the testosterone ciokari njuire ni thinaga ikajia gwika atia kajia guitika uguthira na nikio wega ri the best thing kuma advice wigi uhumbe ndeto icio cieke atia so na warume ri also ri angikorwo ni anjia riu gukigain weight ri ni affectaga kiga gio ciari atiriri ndagitari we hau anga we anga hau atingi kohagethia mundu uria wina gatawe kega ndio andu makona gatawe ukona mundu ucio ti mutungu no gata enako kuri actually kuri bururi wiriri somewhere West Africa mundu ahekaga gitio muno ni nda ona uria wina nda nene riu we wagutiikana ati ndagitari udakujia mwiri ni ukunyiha mwiri ni unyihaga ungirora kiga gio ciari ri uyu ri riu nuona wana riu u niguo wana uri ugukubutithia guku oni waigatirwo na kuria metha-ini ya mohoro ni ukona mohoro make muhuko arikagia uthoma mohoro maria mapuruve twathoma ukona acoka muhuko aruta karatathi riu arehe wana ucio guku kiuria kiu gitakiuma ho atiriri
Ndagĩtarĩ nguga atĩrĩrĩ. Okay, ndeno yakwa nĩ njũru ndagĩtarĩ. Mũno. Ũgĩthima. Ndagĩtarĩ ibuba rĩrĩ. Hana ndagĩtarĩ. Ũyũ ĩno no ya affect mwĩrĩ. Nĩ kwenda kũnyia hani. No gũtirĩ ũndũ ũngĩko wanjĩtwo ũrĩ o mũnini ũgaingĩ. Ũngĩkorwo ndwarĩ mũrathime. Ũngĩkorwo ndwarĩ mũrathime ũraingĩgia ndarĩ. Ningĩ wakenyia mũriũ ngũkinyire. No ndirĩ mũru mũno ndagĩtarĩ. Asa ndũrĩ mũru. But the thing is kumia nda nĩ kũ-affectaga size ya kĩga gĩa ũciari. Cironanĩra kũna nda ndagĩtarĩ. Kĩga gĩa ũciari rĩ gĩkoragwo gĩ-suspendetwo ligaments ya nyamũ twĩtaga the pubic limb haha mbere. Na so angĩkorwo mũndũrũme arathiĩ agĩte gatarĩ nĩkĩhithaga nĩkĩhithagwo. The reason ona twana twaciarwo rĩ tũhĩrĩ twaciarwo rĩ nĩ tũrĩ maguta maikaraga haha kĩnena-inĩ tũmĩtaga the pubic fat. Na pubic fat rĩ nĩ hithaga na no normal, that's normal tondũ mwana ũcio rĩ ũguo nĩguo mbĩtwo hĩndĩ ĩyo. Kĩga kĩonekanaga gĩ kĩnini. But ũrĩa aranyihia maguta mau rĩ nĩ gĩũkaga gĩgeka atĩa. Mũndũrũme angĩgĩa too much rĩ nĩ agĩaga na kĩndũ gĩtagwo hidden penis syndrome. Na hidden penis syndrome nĩ kuga rĩu ndũngĩona kĩga kĩu no akomire na ngara kana rĩngĩ atĩa aikare thĩ agĩthi kahinda kanini. HPS. Eke mũndũ aikare thĩ agĩthi. Ogo nĩ ũgũthingataga. Ũrĩa tũrũgamagio nĩ mbathi na Ivasa. Ukabagunairu. Ukabagunairu. Ũkĩraga njũgũna. Tandorera hau. Tandorera hau andũ matikanyone. Yes, na is that bad? Na subsequently ni affectaga testosterone. Na testosterone nĩ tondũ nĩ twĩrire atĩ ona harĩa mbere. Estrogen nĩ fat hormone. Nĩ fat hormone. Ũrĩa ũragĩa maguta na nĩkĩonaga ideally fat content ya mũtumia ĩ igũrũ gũkĩra itũ. To itũ testosterone yagĩrĩirwo nĩ ĩkĩ atĩa maguta manyihanyihe. So ũrĩa ĩrongerereka rĩ wongagĩrĩra that estrogen hormone. Estrogen hormone ĩgathiĩ yongererekete. Twĩke atĩa rĩu? It's very simple. It's very simple actually. Nĩ kũensure kĩrĩa tũrarĩa healthy, go exercise. Okay. Tondũ one thing ona twareherwo ngari tũreherwo nduthi tũreherwo ndege rĩ mwĩrĩ witũ ndũrĩ wa suggesti wa analog. Ũmbĩtwo thiĩ. Mwĩrĩ ũmbĩtwo thiĩ. Na go tagũgĩtuĩria andũ arĩa mathiaga mũno rĩ ĩtuge na rĩu andũ haha western rĩ nĩ mahũthagĩra mũithikiri mũno. Mũndũ ũcio ndũkamona rĩngĩ akinyua ndawa cia pressure kana kwanjia kĩ. No ithuĩ tũtũraga ngari-inĩ na kĩ. So what happens okorwo ndũrathiĩ mwĩrĩ waku wĩ simple equations. 1 is equal to 1. So go calorie in nĩ njingĩ gũkĩra calorie out rĩ nĩ weight yongererekaga. Wongerera weight rĩ no nginya ũrĩgĩa arthritis tondũ nĩ ũrakua more weight. No nginya ũrĩgĩa cukari. No nginya ũrĩgĩa pressure. Cholesterol no nginya rĩthi igũrũ. Mũrimũ wa ngoro nĩ ũrĩgĩa kĩndũ gĩgwĩtwo stroke. Na dementia actually nĩ mũndũ ũrĩaga ũru na mũndũ wĩna weight nene rĩ nĩ risk factor ya kũgĩa dementia. By exercise ndagĩtarĩ rĩ. Yes. Ũramini tũthiĩ gym tuwe mahiga. Asa ona kũrĩma. You know gym is a commercialized way of. No niĩ njugaga nona gũthi magũrũ is probably the best. Gũtembea. Okay, ta mahiũ gũthiĩ biũ. Tahu nĩ harehire thĩna mũno. Gũtembea nĩ kwaremire mũno. Nĩ kĩ? Tondũ one nĩ kwagĩire wĩingĩ wa nduthi na tu ngari cia andũ kĩũmbe nacio ikĩingĩha. Ona hĩndĩ ĩmwe nĩ ugaga atĩrĩrĩ bas ũmũthĩ ndĩraumĩra ũguo itarĩ gakogoyo. Thiĩ nginya center ndio magũrũ. Ũgĩkinya matĩna matatũ ũgakinyĩrwo nĩ ũyũ mũndũ wa nduthi. Thiari. Tũthiĩ thiari. Ũgaikarĩra. No mĩbango yaku ndiuma atĩa. Ndiuma. It is true. Ĩgĩtĩ tiguo. Alafu nduthi ici rĩ
tiriria ya gukoragirira bara umwitaga agakugira o hau hau tondu onake kwao ri no hau nona tiriria ati uma akora igwa ati ukure ni akondehia goro riu o itura ri o mundu ni ari neighbor wake othia na nduthi so riu igakorwo ri very convenient ginya icagi-ini surprisingly ni nginya icagi-ini ni hinya muno ukore nginya uri atimia mekuagira tumirigo tari igwitu tumagira gacami ako guthiete githii uguthie na tubebe twaku nginya githii no coke yes na icio none yago mundu wa nduthi yo thire na udehere haha riu kiria western countries ici developed ri ni my experience ri yo tene bururi uyu witu tuku expense cost ya indo igiri one instant gratification instant gratification ni kuga we ndurenda kuhihia irio ati githeri githeruke uruge ukarange uthambie thani ni kwira mundu wa nduthi ndehera njoera githeri au njukire nakio very true the other thing is convenience there is a cost ya convenience na hari ithuĩ convenience ino ati ndirenda gukinya hari ihenya ri that's why we are getting na mathina maya the thing is no nginyo program ona guke andu magakorwo thino miaka ingi 500 muthenya ndugacenjia mathaa 24 time is created no nginya tu create time ya ku exercise especially Ohio State University ikite study nyingi muno ciuria tungiongerera testosterone cia arume even actually one of the New York University ni kititararikana na Northwestern University Chicago ni kite research ingi muno uria mundu rume agika atia they all boil up hari maundu matatu one go exercise na tiko ya shuma kuthie na kujogu na maundu ta macio number 2 kuria avoid high fat and high calorie diet number 3 ukoma those 3 nduri kindu kingi uranidi ukorwo wikite oria so maya mange mothe ri ni biashara ciukite igoka gwika atia no nginya twike tu na hatire shortcut if you don't exercise ndugakimake gwa twika dawa cia pressure na sukari na cholesterol nicio igokorwo cie irio ciaku you have if you don't exercise no live wega ri don't complain dawa cia twika on your menu ati no nginya urie sapa ucio nä horo må nene må ndagä tarä kamwamaka hau må tina theka tondå rä u tarä u matukå maya tå ratå ra a modern society nä tå position ä te atä rä rä ta gå tembea arä å mwe gatagatä ka maå ndå marä a mangäonania to tarä kä ndå kana wä må gå rå kie må thuri anjä rie ngå gä thiä mazoezi ta må gå rå ki ona nä kå rakä rwo atä rä rä umuthi urathiĩ magũrũ ta thuraku ugo thiĩ ta mahiũ ona koguo ndĩreciria atĩ ndagĩtarĩ ona ithuĩ ta andũ rĩ na of course ngwĩciria atĩrĩrĩ ona nginyagia mĩbira ĩrĩa ĩkoragwo matũũra-inĩ rĩ kũngĩkona cia thuri timu nĩ njega mũno actually tũkahũraga ngothi tiguo tũkagĩa na ndagĩka na ite cia gũtitimũka no nyendete gũkũ Inooro gũthondekwo timu ya mũbira kipa wa Mbui wa Mũturi goalkeeper number 5 Dr. Mugikujo striker number 9 Benjamin Wangari back left Makugu atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ but going forward nĩ tũrendwo tũcete standard njerũ cia ũrĩa tũgũikara na by the way rĩ tondũ wagweta kaũndũ kegiĩ diet citũ ta especially andũ arĩa maragia Gĩkũyũ rĩ starch nĩ tuĩkaga a major part of our diet very true for a very long time no atĩrĩrĩ starch ĩno tondũ tũmĩthingĩrĩirio ũũ rĩ tauga ũhoro wa starch tũraria ũhoro wa gĩkĩ biũ very good actually gutire ndagĩtarĩ ugakwĩra ũrĩa starch mũigana ũyũ nĩ tugaga nĩ kũrĩ protein ũrĩa starch ũrĩa so what happens rĩ starch rĩ nĩ indo iria irehaga sukari hau na sukari nĩ very actually ũngĩrora Bayer research ĩrĩa yanekwo na mice rĩ cocaine na sukari behavior the same mũndũ endete sukari ahiana mũndũ endete cocaine it's very addictive tondũ nĩ tũmaga mũndũ aigue kĩũndũ kũigua wega now indo iria starch tũkĩaria simply harĩ Mũgĩkũyũ rĩ number 1 nĩ twarie indo ta ngano kĩndũ yothe kĩkoragwo kĩ ngano-inĩ waru mũcere ngima kĩndũ gĩtwo sukari tondũ na sukari na kĩ na gũtirĩ sukari na ũkĩ they about the same
Nigwa mundu akiuga ati ndikunywa ndinywa cukari nyua ngina kaukire ko ne ko njikira gacuru-ini. The only difference ni complexity ya molecule iyo. Imwe getwo monosaccharide na rege disaccharide kana polysaccharide. Imwe ni glucose na rege ni sucrose. But at the end of the day sukari ni sukari. So you know indo ici ciothe urona tukigira ma supermarket na maduka gutiri kindu gioka package gitari na starch. Ona ki Pasta ni starch ijoru muno nyingi muno. Pasta ene kati. Indo ici nyingi na so what you do wagirirwo ni ku maximize na kuria njiraga mundu ungihota gukinyira thimu ici ri diet iria njega ithothie wathie ni thina wa ngoro wathie ni thina wa kugia ciana wina uritu the best one ira twitaga the Mediterranean diet. Na Mediterranean diet iugaga turie one less starch to increase fruits, vegetables, so to increase whole grains. Ido ta githeri, ido ta njahi, ido ta minji, ido ta icio. Tucoke turie kindu gwitwo proteins nyama na muno muno nguku na thamaki na dairy product twikire hau ta yogurt na iria, you know, to them itikete. No riu ri the problem with us ni ati imugikuyu ariaga starch. Na starch ici nicio njuru. Ici nĩ irio iria ona most of the time itire more of a value tiga hinya ikuheaga. Ndirauga ndukaria tondu andu aria henya mutwitaga ketogenic diet. Na ketogenic diet yagereirio haha University Maryland. Neo ni kuga ndukarie starch ona ki. Na the highest value ya diet iria cianagerio thi no ri niyo. So urie starch no urie na onini inyihio na moderation. Yes, na itucoke twire andu aitu irio ni ire githimi. He kindu gitagwo serving no serving no githimi kae no minene wikiragwo tuirio tunini ukarakara muno iyo niyo serving akima kaigana dawa ya utega huko no agatawa ithu twenda hoteli turetie nginya sosa gima yukegi gima ndugatinde ugikumbirwo yukerenge tu ugicere kaibati na igirirwe nge iguru serving ni kuria boy asa serving ni iria githimi kiria kionekana nginya wigu aku ati serving yes ni kurigicana hanoge ni ngirire ugera mwanake ungi murata wako ai tigori mu iga maundu maingi ndakimenya ni ngugicera ni surprise David mutimia wake twira atiri twa mutiu kiugerere muroka ri mugukigana no tutu ndagitari tuirio turi andu na tutu muthuri aigeirwo ni twagiukire maikia makuri na wewe commercial break na no kuria asa maundu mangiri mundu atinda akiuga nona kama kuri ni uno titu nona tunyeni twikaba kuri we na kanyama karira wega thondeke wega ha gacoka hagithondekwo gacumbari ai ati tukurikia turi hacoka haume mitungu ingita tu kaitwa kenina breakfast ne ndaharia breakfast ati ndagitari sometime hĩndĩ atwe meciĩ uhoro wa serving ni uthia ukarehe githina tondu na atumia ri ici atumia aria mekuo ndagika ino ri na aria matuire kuo ri ni moya ati muthuri nyagirwa heo kirundo kia irio kwira hindi ndirekirirwo kamande gatatage uguo nja wa thani gasuhirire thani ugezirio wa kamande gamerire ukona safasi mugwa ona tumia itu no mwaka ma unlearn behavior ya kuheana irio meci matuhetu indo tuingi gatunda
to greens uguo ito indo assorted uguo gathani-inĩ kamwe angĩkorwo mũndũrũme nĩ ararehe tondũ ndũgũgĩtie indo icio tekũrehe nyingĩ rĩ number 1 number 2 andũ acio maheagwo irio icio nyingĩ ũguo rĩ marĩ arĩmi andũ acio matũraga marutaga wĩra wa moko no rĩu we oheirwo irio icio cihũrĩte ũguo coke wĩikare gĩtĩ wĩingĩre TikTok rĩ kana ona rĩngĩ ũkinya hau buroti ũcoke rĩ waroria calories icio kũ nĩkĩo ũrona weight ĩgatuĩka problem cukari ũgatuĩka problem to kĩrĩa gĩtũmaga wone mũndũ ũrarĩ ũguo akĩgĩa cukari rĩ wona hĩndĩ ciothe warĩa wahũna rĩ mwĩrĩ wĩraga rwari ũguo rũrute insulin rwaruta insulin rĩ once in a while not bad no ũngĩmenyera atĩ insulin ĩtũre overdraft rĩ nĩ thiaga geciria hihi nĩ ithuĩ tũrathaya ĩkera the cells iria iproducaga igaciĩra inenehe ciagĩa na hypertrophy rĩ ũkagĩa na insulin resistance ũkanjia kũgĩa na diabetes so nĩ wega kũhũthia servings ndũkanarie ngima nyingĩ gũkĩra ngudi yaku wakũnja ngudi that's your serving ya ngima guy niĩ ndarĩa serving mũthenya ona ũmwe ni akorwo nĩ ngudi tũtũngĩanũraga tũtano ndũ ngima rĩu ndinangagĩrio mũthuri ũkona ebangĩtwo ũrĩa yume ndinangĩtio ta tũndaici tarĩ twatumia mami ndinangagia ta tũndaici ũkona tũbangĩtwo gakabangwo nginya kaigũrũ ũrona angĩhĩngĩcĩka ona gatingĩgwa hakuhĩ na athi ndagĩtarĩ ambaruga mĩoro ũguo nĩgetha twambe tũgũtware rĩngĩ kũrĩa gwĩtagwo kwa Royal Mabati Factory nĩ tondũ Royal Mabati Factory no marathiĩ na mbere na gũkũririkania atĩ mega sale ĩrĩa makoretwo makĩheana ũhoro wayo rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gũkinya wĩcirie ũhoro wĩgiĩ kũgita nyũmba wĩcirie ũhoro wĩgiĩ Royal Mabati Factory nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe matarakwenderia kana nĩ turathi iria ciĩtagwo cia cuma kana nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo studs and channels icio ciĩkĩragwo thĩinĩ wa ceiling cia kĩrĩu ona to ũguo wika ũngĩkinya atĩ nĩ ũkwenda kũhũthĩra mabati ũkũhũthĩra ma Decatile ona to ũguo wika ũhũthĩre kĩndũ gĩgwĩtwo garage yaku yatua kũmĩgita ũmĩkĩre kĩndũ gĩgwĩtwo Royal Canopy ningĩ no reheirwo mĩhĩrĩga ĩngĩ mĩingĩ ya mabati ta box na corrugated profile brick tile euro tile roman tile ona to ũguo wika ũkareherwo mĩhĩrĩga ĩngĩ mĩingĩ ya mabati ma kũgita nyũmba kana biacara yaku to ũguo wika mabati mararehwo nginya gwaku mũciĩ o rĩrĩa rĩothe ũngĩmabatara mekũrehwo gũtarĩ na marĩhi mekũrehwo wona warĩkia gwĩka order yaku kũhĩtũkĩra 0722 63 8383 0722 63 8383 0722 63 8383 delivery ĩkagwo guothe bũrũri-inĩ gũtarĩ na marĩhi Royal Mabati Factory roof nĩ Royal arĩu tuna ndagĩka 12 itigaire mbere ya thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa ndagĩka ici 12 itigarĩte nĩ ndero ndĩmũgeithie mũno nĩ na ndwagĩithĩka mũno nĩ rendi ĩtagwo Lucy na nĩ kũragia atĩrĩ ndagĩtarĩ wĩ atĩ nĩ ũhoro wa ma atĩ nĩ kũrĩ ihinda wagĩrĩirwo gũtarĩrĩra ndĩrĩa ũragĩa twana nĩgetha either ũgĩe this gender or this other gender nĩ kũrĩ imera ciũkaga atĩ nĩ ihinda ũngĩgĩa kahĩĩ nĩ ihinda ũngĩgĩa kairĩtu nĩ ihinda ũngĩgĩa mahatha and so on reke tuge medically gũtirĩ mũndũ ũrĩ wahota kũprove ũguo nĩ kũrĩ ng'ano cia marimũ ikoragwo different cultures tribes na kũndũ kũingĩ athũngũ ona ũngĩikarania nao kũrĩ andũ metĩkagia ũguo no gũtirĩ so what happens nĩ atĩ kũgĩa mwana rĩ nĩ ta gũthiĩ harĩa tũikĩtwĩra gũikia guoko kĩrĩa kuma nakĩo nĩkĩo gwĩka atĩa is the lack of draw ĩrĩa the lack of draw kĩrĩa wa draw kĩo kũinũkia nakĩo number 1 number 2 kĩrĩa tũĩ nĩ atĩ nĩ kũrĩ thikũ iria ciĩtagwo the unsafe days the danger days harĩ period atĩ rĩrĩa mũtumia angĩonana kĩmwĩrĩ around that time rĩ no agĩe mwana na ici nĩ tondũ kahinda ka mũtumia ka mweri rĩ kagayanĩtio maita matatũ kuma thikũ ya nĩtuga mũtumia ũragĩa average ya period every 28 days tiguo kuma thikũ ya mbere rĩ nginya thikũ ya kĩndũ 10 rĩ ĩyo phase tũmĩtaga the follicular phase
na follicular phase rĩ nĩ harĩa follicles iraka atĩa the follicle stimulating hormone irathiĩ kwĩra ovary ithondeke itumbĩ rĩrĩa rĩgũkorwo rĩ dominant nĩ competition ĩ hau ovary nene mũno kuma kĩndũ thikũ 10 nginya kĩndũ thikũ ya 15 hau rĩ ĩyo nĩyo twĩtaga ovulatory phase nĩ harĩa ovulation harĩa igua mũtumia hau rĩ no agĩe mwana no hatirĩ atĩ kuga nĩ kahĩ kana kairĩtu no hau no agĩe kana tondũ hau rĩ mwĩrĩ nĩ ũharĩirie everything itumbĩ rĩrĩ nĩ kũharũrũka rĩraharũrũka mwĩrĩ wake akongerera up to about 1 degree gũkĩra the normal temperature ona igua ũkĩrwo on heat it means on heat tondũ nĩ ongagĩrĩra temperature core temperature ya mwĩrĩ nĩ yongererekaga ta mahiũ ĩni tũkĩrĩ mahiũ we are all animals ati urugari ukwambatira thiko ya kaigana rigitari rigitari tumenye wega na ugicokia hau ri koguo tiga nĩ kũhiga ona mũndũ nĩ angĩanagia ĩni ona kwania kũu rĩ nĩ communication kwaria kũu kũrĩ nyamũ icio nĩ communication rĩu kuga ngemi ndũigua ĩta kwania ona bu ndio kwa kwania daitari ati nĩ thikũ irĩkũ icio no thikĩrĩrie consent oya karamu na karatathi mũthuri kuma thikũ ya 10 na thikũ tũtaraga rĩrĩ the first day onire period yake rĩ ĩyo nĩyo day 1 okay the 10th day kuma thikũ ĩrĩa onire period yake rĩ rĩu nĩ acenjia kuma ino tweta follicular phase rĩu nĩ athi ovulatory phase rĩu haha rĩ niho twetaga kĩ nĩ thia kuma 10 nginya 14 hau temperature kahaica everybody mwĩrĩ rĩu ona gũthakara basically tondũ if you look at animals during mating season harĩ ũndũ mwĩrĩ wĩkaga atĩa ũkengaga then kuma thikũ ĩno ya 14 nginya rĩu mũico rĩ agathiĩ nyamũ twĩtaga the luteal phase luteal phase rĩ nĩ harĩa harĩ kinya nyũngũ nĩ kũrakara rĩ ĩanjie kũgirĩka yure thakame ĩragirĩka nĩ tondũ ndĩnona nyũngũ fertilization did not take place reke ngwĩre arũme tũngĩgĩa roho ta nyũngũ tũngĩtonga mũno nyũngũ ĩ roho tondũ kuma mũirĩtu anjia kũgĩa period ĩtĩkĩtio mweri nĩ kũhanda nĩguo mũndũ ombĩtwo na ndĩkuaga ĩharagĩria nĩ kuoha o mweri ndũrĩ mweri uga ndikuoha ĩkeharĩria gũkahĩtana ĩkeharĩria gũkahĩtana ta imagine wanjĩtie project 12 mwaka ciothe ikĩbĩraga mwaki ũngĩ ũgĩoka mĩaka 10 ĩgoka na ndũtĩraga nowe wĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire no the idea rĩrĩa njega mũtumia kũ space ciana nĩ mĩaka ĩrĩ ũguo mũndũ akora ũguo mũmwe ũngĩ nĩ mĩaka ĩrĩ ũguo mũtumia akoragwo arĩ fertile thikũ ta cigana ũguo akoragwo fertile on an ideal situation about 4 days no nĩ kũrĩ ma extendaga nginya thikũ 8 na by the way medical gũtirĩ safe days ciũ igua mũndũ akiuga ithuĩ tũtirĩ family planning ithuĩ tũikaraga safe days nĩ ta gũkoku mũcinga na ndũĩ kana wĩna rĩthathi ciĩtagwo atĩa game ici ciana gũkũ Russia ĩrĩa mũikaga mũcinga gathiũrũrũkio ũkorota mũndũ haha nĩ ta gũthaka game icio gũtirĩ safe days atĩ kuga atĩ tũndingĩohera nda haha mĩrĩ ndĩhianaine na njiguaga nake mũndũrũme no aikare hau etereire atĩ nginya rĩrĩa itumbĩ rĩgoka for how long sperm ĩikaraga mathaa 72 thikũ ithatũ na matanya nĩ matanya mayo wona yaingĩra njĩra ya ũciari rĩ ĩtegaga hau tarĩ mũndũ ũthire kũhĩta mathaa 72 ĩhũgagie yetereire na nĩkĩo wonaga ona andũ arĩa maragaria ciana tuga to nginya monane kĩmwĩrĩ o mũthenya tuga mathiĩ at most every other day to sperm iria ciokire rĩ mwĩrĩ o hau cietereire na nĩguo nake mũthuri rĩ ciake iheo time imachue tegũkũthome maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Atongoria kĩama-inĩ kĩa DCP nĩ mokĩrĩire kamĩtĩ ya NCIC makiuga ĩraruta wĩra wayo na njĩra ya mũthutũkanio.
mikana ĩrĩa ĩrutĩirwo Gachagua akĩũrio ndakanathĩgĩrĩria gũcera gĩcigo-inĩ kĩa Emurua Dikil mũthenya wa rũciũ kwagithio kĩene. Tabarĩra-inĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka nyongerera ya igoti ĩrĩa ĩgathĩkĩirwo onjoria arĩa magũraga indo na nja wa bũrũri. Macio nĩ mangĩ maingĩ mekuo tũkũigua Inooro hwainĩ mothe thaa ĩmwe. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere. Rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6. Ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. O Mũkenya nĩ arĩ rũgano rwake. Mũkenya ũrokire mũgũnda kũrĩma, mũndũ ũrokire kũhingũra biacara yake, mũciari ũrabanga kĩrĩa famĩlĩ yake kũrĩa, ona famĩlĩ ikarĩte hamwe rĩrĩa gwatuka. Ici nĩcio ng'ano iria citũnyitithanagia. Naivas twĩtĩkĩtie to kwendia indo tu, no nĩ gũtungata famĩlĩ, andũ ona mũingĩ. Na kũgerera Naivas ni kwetu tũrakũngũĩra ithuothe harĩ ũtheru, itua rĩaku ona wĩhokeku wanyu. Kenerera offers, indo theru na cia gĩkĩro kĩa igũrũ, iheo mama kũrĩ we na famĩlĩ kũgerera Naivas Loyalty Program. Cerera Naivas Supermarket ĩrĩa hakuhĩ nawe, ona kana wĩke shopping online. Naivas ni kwetu, usafi, chaguo, thamani kwa kila Mkenya. Naivas saves you money every day. Mwaki wothe wa nyũmba kana mwene nyũmba rĩu twĩna ndagĩka itigarĩte 3 mbere ya tũiguĩte mohoro ma thaa ĩmwe hwainĩ. Thĩinĩ wa ndagĩka ici 3 tũgũtwara gwa PIMC Global Consult Limited endia buroti arĩa marakwenderia buroti kũrĩa gwĩtagwo Malindi area ĩtagwo Gongoni o kilomita 1 tu kuma Main Road na mahaka-inĩ na Cheshele Beach, ona ningĩ Mambrui Sand Dunes. Nĩ kũndũ gũkũrĩte wega mũno na kũndũ ũngĩaka mũciĩ waku ũtũũre kuo, ona kana wake mũciĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mambura kana holiday cottages. Ona tocio cika no ũtuĩke atĩ we kĩrĩa ũthurĩte gwĩka nĩ kũgũra mũgũnda ũcio ũcoke ũwĩigithie kahora nĩ gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ marĩa ũngĩhota gwĩka wetereirie mathogora magĩre. Nĩ wega tũkũhutĩrie tũkwĩre atĩ PIMC Global Consult Limited marakwĩra atĩ buroti icio nĩ ciringi 249,249 iria ũngĩrĩha cash ona kana ũrĩhe na installments. Thogora ũtegũcenjia, ũkĩrĩha na installments ũkũrĩha ciringi 50,000, icio ingĩ ũtigwo ũkĩrĩha kahora. Kũngĩkinya atĩ nĩ ũkwenda gũthiĩ gũcerio kuona buroti icio gatagatĩ wa maũndũ mangĩ maingĩ marĩa marĩ kuo, ũkũhũra thimũ ya 0140 99 99 10 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Sawa. Atiriri ndagĩtarĩ. Yes. Rĩu ndũĩ na mathaa magĩthia kubu buruguto ihenya itheri ihenya rĩu rĩ. Yes. Ithe ti wega tũgwĩtĩkĩrie uge ũhoro no tũhe namba cia thimũ tũrarĩrie gĩathĩ kĩa aramithia nĩwe ngĩgũka. Amen. Kana kuga atĩ hau nĩguo nyambe njokie ngatho tondũ ona introduction na kĩgĩtino katũkire tũigĩrĩire kuo na nĩguo wega ũguo nĩguo kwagĩrĩire. First of all njokie ngatho kũrĩ mũthikĩrĩria nĩgũtũthikĩrĩria o harĩa angĩkorwo na tũcokie ngatho. We don't take that lightly. Na nyambe nginyie message ya Rabirabi he mũthuri wĩtagwo Kapo. Kapo. Yes, uria wagĩtua success, uria harĩa gĩtua Gatũndũ North. Ndĩmwĩta mũthenya. Baba wao rĩ Joseph Mwangi Kahanya
wagituamba haria wahetuka Ngorongo hetagwo gituamba Gatundo North ni ara tutigire ni ara hurukire na ithe wa Kapo ni akahurukio Tuesday 25th next week kuria Gituamba kuria muciko wao so ndemere pole sana na Kapo ni undu akahinda kakaritu na nginye ngeithi he muthuri etagwo Kigwa Kaiaka ni my cousin ni ukoragwo haria Kamwangi twacemanĩtie akanjĩra he kaũndũ mwamuteithirie muno na ituko na aracokia ngatho twamucokerie ngatho ithuĩrĩ niĩ ndiagĩcoka Rwaka kũrĩa Ndenderu thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Anne Medical Center tukoragwo haria wahetuka gatathi ka Ndenderu na Rwaka muhaka-ini hetagwo Ambassador for Christ Church neo stage ĩtagwo na namba itũ ya thimũ ĩkoragwo 0722 150 620 0722 150 620 na tuko Facebook St Peter and Anne Medical Center Rwaka. Fantastic. Ndagucokeria ngatho ndagitari ona itondu twagwita ndionaga toraragia. Thank you very much. Tukoyagirira na uritu muingi kana tiguo bwana. Rĩu wacoka kuria gwitagwo St Peter and Anne Medical Center. Yes. Ugeithanie muno. Nigugeithania. Ugeithie redio ya mukagira mutambo. Ngone ngomigeithia muno. Turikaraga tukihura huraga. Oria kana ukirio kuu no uratungata. Ni tucokagia ngatho. Gutie kindu kia tamuci urahurwo hudi. Oneho. Asante sana. Asante. Thank you very much. Ucio ni mundu gwitwo ndagitari Kinothia Njenga wa kuria gwitagwo St Peter and Anne Medical Center kuria matura-ini ma Rwaka ile tukire na undu ngibwana ithuĩ twĩ na ũndũ ũngĩ mũnene mũno wa kwĩra mũthikĩrĩria asante sana kuma hĩndĩ ĩrĩa twambanĩrĩirie twarehana nginya hau ndũrĩ ũratũtiganĩria Ngai akũrathime atũkinyanĩria tucemanio ha mũthenya wa rũciũ njĩtagwo Karũimbo Mũkũri nũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Niĩ na niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ ũgĩe na mahinda mega. Rĩu nĩ mohoro na njĩra ndaya thutha makĩria nĩ mũkũmenyithio. Bye bye. Inoro hwaine. Atongoria kiama-inĩ kia DCP nĩ mokĩrĩire kamĩtĩ ya NCIC makiuga ĩraruta wĩra wayo na njĩra ya mũthutũkanio. Mĩkana ĩrĩa Gachagua ararutĩirwo kĩũrio ndakanathĩgĩrĩrie gũcera gĩcigo-inĩ kĩa Emurua Dikil mũthenya wa rũciũ nĩ yagithĩtio kĩene na tabarĩra-inĩ ũtaũku tũkũmũrĩka nyongerera igoti ĩrĩa ĩgathĩkĩirwo onjoria arĩa magũraga indo na nja wa bũrũri. Nyinyi watu wa NCIC, kama mmeshindwa na kazi yenu kuwa fair na kuwa objective, sisi tutafanya mpango hiyo kitu yenu ikuwe disbanded kabisa. Mutigetikire kuurithanio ni andu ni undu wa ciringi imwe ona kana economy no ithuke. Economy ndingiagira ni kuraga ari angi. Economy ndingiagira ni kwagithia ruriri thayo. His Excellency Rigathi Gachagua, the former deputy president, has indicated that he's going to visit Emurua Dikil. Let us shun violence. Everybody has a right to visit anywhere they want to visit in this nation. Ntwaregana maundu mau tondu gutie kindu kiongerekeire ona muturire ni kurituho rituhite biashara igathuka. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa ĩmwe na njĩra ithiranĩte. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua hamwe na atongoria arĩa megiritanagia na kĩama gĩake kĩa DCP nĩ mokĩrĩire kamĩtĩ ya gũthingatithia ũrũmwe na ũiguano bũrũri-inĩ NCIC makiuga ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra wayo na njĩra ya mũthutũkanio. Makĩaria kaunti-inĩ ya Murang'a, atongoria acio ningĩ nĩ matĩtĩrithĩtie bata wa ciama cia mũng'ethanĩro kwaria na rwario rũmwe nĩguo cikahota kwamũra mũhũranĩri ũmwe wa gĩturwa kĩa president ũrĩa ũkang'ethanĩra na President William Ruto hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia nĩwe ũratwambĩrĩria mohoro ma Inoro hwainĩ thaa ĩmwe na riboti ĩyo. Kaunti-inĩ ya Murang'a, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua ahũrire thabarĩ ya icera rĩrĩ safi na kũhingũra wabici ya kĩama kĩa DCP kwa maĩ. Thutha ũcio hamwe na atongoria arĩa megiritanagia nake marĩria mũingĩ taũni-inĩ ya Murang'a agĩtarĩria bata wa ciama ciothe cia mũng'ethanĩro kwaria rwario rũmwe rwa kĩũteti. Jamii, watu ya Murang'a na watu ya Mlima Kenya,
ni wasaliti wa jamii yetu, wale ambaye wameenda kutuuza kwa Kasongo. Tuko na cousins wengi na sisi tutapata presidential candidate wa chama yetu na Rigathi Gachagua na mundu uria tugathura ucio niwe tugathura na tukainukia William Ruto. Nataka nikupatia bad news nikiwa hapa Kiharu, nikiwa hapa Murang'a. Sisi watu wa Mount Kenya tumeungana pamoja na tutasimama pamoja, na kuna kufukuza wewe, tutapiga kwa kikapu moja. Ateti aya nĩ mokĩrĩire ithugunda rĩa kũgayania kĩrĩma rĩrĩa rĩkoretwo rĩgĩtindĩkwo nĩ atongoria amwe me thirikari-inĩ. Ateti aya no mokĩrĩire kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguano bũrũri-inĩ NCIC nĩ kũruta thamanji kũrĩ Gachagua gwĩkinyia mbere yayo, makiuga nĩ ĩkoretwo na ũthutũkanio. Nyinyi watu wa NCIC, kama mmeshindwa na kazi yenu kuwa fair na kuwa objective, sisi tutafanya mpango hiyo kitu yenu ikuwe disbanded kabisa. Hamwezi kuwa kila mtu wetu akiongea mnamuita, mnamwandikia barua na mnamwambia ende akakae chini na nyinyi. Yet tunaona wale watu wengine wanafanya mambo na pia wanasema na wanatimiza. Sisi tunataka kutangazia tukiwa hapa Murang'a, Rigathi Gachagua akuji huko NCIC. Nyinyi NCIC ndio tunaalika siku ya Tuesday, mkuje wa Munyoro, mkuje muone Rigathi Gachagua. Gachagua ningĩ nĩonekete kũgathĩrĩria gavana Irũngũ Kang'ata, akiuga wĩra wake nĩ wĩkũranĩire. Pia huyu gavana Kang'ata lazima tukubaliane, hapa Murang'a amefanya kazi. Amefanya kazi kufanya. Arudishwe kurudishwe. Ainuliwe asinuliwe. Apewe asipewe. Wakati wanasema gavana Kang'ata apewe nafasi, aendelee tena kuongoza watu wa Murang'a. Acokire kwerekera taũni-inĩ ya Kangarĩ Kĩgumo na gũtirĩhĩra icera rĩake Kandara. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Orĩrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua erĩgĩrĩirwo gũgacera gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Emurua Dikirĩ kaunti-inĩ ya Narok mũthenya wa rũciũ. Atongoria matiganĩte matongoretio nĩ gavana wa kaunti ya Kericho Ndagĩtarĩ Eric Mutai nĩ makomithĩtie mĩario ya mũmbunge wa gĩcigo kĩu David Keter ya kũrutĩra Gachagua mĩkana akĩmũria ndakanathĩgĩrĩrie gwĩkinyia mwena ũcio. Na twana mwandĩki wa Nyoike wa Mbũgu aratarĩria atongoria acio maugĩte Gachagua o ta Mũkenya ũrĩa ũngĩ o wothe arĩ na wĩyathi wa gũcera kũrĩa guothe angĩenda atekwenderio guaya. Ningĩ makĩũria kamĩtĩ ya NCIC igĩrĩrĩke wĩra-inĩ wayo wa gũthingatithia ũrũmwe na ũiguano gũkũ bũrũri-inĩ. Mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua asikanyage Emurua Dikirĩ. Iyo nĩ mĩario ya thikũ nini ya mũmbunge wa Emurua Dikirĩ David Keter akiuga Gachagua ndagetĩkĩrio gwĩka mĩcemanio mũthenya wa rũciũ mwena wa Emurua Dikirĩ, ĩndĩ mĩario ĩno nĩ ĩkũmithĩtio na njĩra nene. His Excellency Rigathi Gachagua, the former deputy president, has indicated that he's going to visit Emurua Dikirĩ. I would wish to tell all the people that let us shun violence. Everybody has a right to visit anywhere they want to visit in this nation. In the same way that we also expect our candidate William Ruto, the president, in 2027 to visit every part of Kenya. Na ũcio nĩ gavana wa Kericho Eric Mutai akĩaria rĩ na kĩeha kĩnene thutha wa mĩario ĩno ya mũmbunge wa Emurua Dikirĩ ya kuga matigetĩkĩria mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua gwĩka mũcemanio mwena ũyũ. Mutai akiuga mĩario ĩno nĩ ya mũndũ kĩũmbe ĩndĩ ti ya rũrĩrĩ rwa Kalenjin, na Gachagua nĩagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ handũ hothe bũrũri-inĩ, na mĩario ta ĩno no ĩtũme Akenya manyarare rũrĩrĩ rwa Kalenjin, na Ruto nĩagĩrĩirwo kũhoya kura handũ hothe nĩguo ahiũkie itĩna rĩake rĩa kerĩ, mĩario ĩrĩa oho ĩnyitĩtwo mbaru nĩ aikari a kaunti ya Narok. I wish to tell our Kalenjin community that let us shun violence, let us avoid criticism. It is not what describe our character. If that Musee is coming, my advice to the people of Emurua Dikirĩ is that do not turn up for the rally. Let him stay in his vehicles, address his vehicles, then he goes back to where he was coming from. Gachagua alikuja hapa na it was very peaceful. Si mtu apewe nafasi yake akuja tu apige mdomo alafu aende. Inapigwa vita nini na watu wanajua pale watapiga kura na
na Gachagua alikuja akahutubia watu akakaa na akaenda. Si hata Murwadigi apewe tu nafasi. Kwa nini watu wako na uoga? Hii dollar line kwa nini anataka kuambia Gachagua usiende huko? Kwani ni nini hidden? Si upe tu mtu akuja apige kelele yake aende. Kwani atakuwa planted Murwadigi atakaa huko Murwadigi atakuwa resident wa Murwadigi. Si atakuja tu aende. Mutai akiugana ni wega minister wa ugitiri Kipchumba Murkomen atigire Nyanake iria athararia micemanio ya ateti angi ni manyitwo na kwirwo makinya maritu. As we ask the Minister of Security to continue reigning of goodism in the country so that we have a country. After the elections, Kenya must remain to be Kenya. Na makoria atongoria NCIC makorwo na waigirĩrĩki na wĩra wao kuona gũtirĩ wĩra makoretwo makiruta. Na iwe serious kabisa na isione ate mtu si wa serikali ama ni wa nini. Kama ni wa serikali akatazwe, huyu mwingine wa opposition wakatazwe, ndio watu wajue. Ndio tusiweke nchi yetu kwa shida. Ngiripotera mucio wotu kinota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbugua. Athuri a kĩama kĩa mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ makomithitie na njĩra nene batuni cia Nyanake iria ikoretwo ikĩhũthĩrwo nĩ ateti gũtumũra ngahĩha na kũharagania mĩcemanio ya kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga mĩtugo ĩyo nĩ mĩhĩtũke nĩ mahinda. Athuri acio rĩu nĩ morĩtie rũhonge rwa borithi rũgacĩrithie ũgitĩri na oho rũtacũkĩrie Nyanake icio makinya mahiũ ma kĩwatho tora Moses Ngigĩ aratarĩria. Thukuru-inĩ wa QRS Thika nĩkuo athuri a ndundu ya kĩama magomanĩte haha magĩkũmithia ngũĩ iria cikoretwo cigĩtumũrwo nĩ ikundi cia Nyanake mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti. Ona borithi no tũkĩmoria na nene a borithi mathiĩ na mbere kũgacĩrithia ũrĩa borithi magĩrĩirwo kũruta wĩra na mathingatane na goons nĩgetha bũrũri ũyũ witũ ndũgathũke. Twanona mabũrũri ma South America mathũkĩtio nĩ goons, ithuĩ tũtikwenda bũrũri witũ ũthũkio nĩ andũ matarĩ arĩa marĩ ta goons. Mũtigetĩkĩre kũhũrithanio nĩ andũ nĩ ũndũ wa ciringi ĩmwe, ona kana economy no ĩthũke. Economy ndĩngĩagĩra nĩ kũũraga arĩa angĩ, economy ndĩngĩũraga nĩ kwaganĩra thayũ, nĩ kwagithia rũrĩrĩ thayũ. Economy ndĩngĩagĩra atĩ tondũ ayo ciringi 10 ũthiĩ ũkahũre gacengeci tondũ nĩ ũramũmenya. Na hii ni ũrona mũsimamo wake wa usiasa. Siasa tugaga ni competition. Gũka competition, reke ũcio woka arie, ũcio ũngĩ ũkĩarie. Maugĩte ũũ hĩndĩ ya kĩgomano kĩa o mwaka na imwana iria ciruithagio nĩ athuri aya. Nĩ future itũ, nĩ rũciũ rwitũ. Nĩ tukaga andũ metagwo ta magoons gũkũ. Mũngĩtĩkĩra kũrehe ciana kũrĩ athuri na magĩtũthũkagĩria o ithuĩ andũ anini, na nĩ tũkũmahoya makorwo magĩtiga gwĩka matigathikĩrĩria na siasa tondũ omen enyewe marahũthĩrwo ũru makorwo marĩa gũtemia yao nĩ kũhũthĩrwo ũru nĩ wanasiasa. Mĩtugo itũ na yao ĩna ngũrani mũno tondũ o matiahotire kũrutwo maũndũ ma ũgĩkũyũ wega tũrĩa ithuĩ twarutirwo. Ciana icio ti njũru, nĩ ironeka ona kũrĩa ciathire macukuru nĩ cikarĩte wega, arutani nĩ macimenyereire. Oho makĩũria thirikari nene na cia kaunti kũnyitanĩra harĩ kũhũrana na ũnyui wa njohi cia ibango gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Licensing tondũ ũyũ nĩ wĩrehete thĩna biũ. Watho ũrĩa watuirwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũkaiga kĩrabu handũ less than 300 meters from any learning institution. Rĩu ũrathiĩ ũgakora thome wa cukuru gate-inĩ ya cukuru niho kĩrabu kĩrĩ. Ĩno nĩ ceceni Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ. Minister wa Gĩthomo Migos Ogamba nĩ arotete mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua akiuga nĩ akoretwo agĩtheremia ũteti wa kĩndũrĩrĩ ũrĩa augĩte ona nĩ ũkoretwo ũkĩhutia arutwo na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. Akĩaria mwena wa Gĩtengera hĩndĩ igongona rĩa gũkindĩrwo gwa Professor Kifutha Kibwana ta Chancellor wa International Leadership University, Ogamba nĩ orĩtie ateti metheme gũkungia ũteti wao rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. We are being told every other day by leaders to hate each other, to hate our country, to hate the next person. We don't see anything good in a person who perhaps does not come from your community. That is not what this country is about. So when you tell us, don't touch this or the other, you shock us because already we have touched. Na rĩu tũhũkĩre riboti ĩrĩa tũkũmũrĩka na njĩra ndĩku thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Na onjoria arĩa magũraga indo kuma mabũrũri-inĩ ma nanja nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa rũhonge rwa ũngania wa igoti gũkũ bũrũri-inĩ KRA rĩa kuongerera igoti rĩa mĩrigo harĩ container ya futi 40 kuma ciringi mirioni 2.5 nginyagia ciringi mirioni 3.2. Mogarũrũku-inĩ macio KRA yugĩte rĩu ndĩrĩrĩhagia igoti kũringana na ũritũ wa container, ndĩrĩrĩhagia o kĩndũ kĩmwe gwa kĩmwe
ikiendekithia onjoria magataragiria kiria mararehe guku bururi-ini matanamba gubokera container-ini na mogaruruku macio ni matumurite moni matiganite onjoria muno makiria mwena wa Kamukunji makiregana namo makiuga ni mekuhotomia biacara ciao oro riri riara ria onjoria rithiite na mbere na kuhotomia biacara guku bururi-ini. Mwandĩki Werũ wa Mwangi niwe uri na riboti iyo. Merekeria meru ma rũhonge rwa ungania wa magoti rwa KRA ma mĩrigo ĩrĩa yumaga nja wa bũrũri rĩu nĩ matumũrĩte ũregani mũnene kuma kũrĩ onjoria thutha wa KRA kwambatĩria igoti rĩa container ya futi 40 kuma ciringi mirioni 2.5 nginyagia ciringi mirioni 3.2. Njĩtagwo Mũturi wa Kariuki ahũria biacara Kamukunji ona itanamba kuga kana tũrathikĩrĩrio nginya ona 2.5 icio tũrĩhaga nĩ ituhinyagĩrĩria mũno tondũ nĩ tũng'ang'anaga nĩgetha tũrĩhe na rĩu ũndũ ũrĩa wĩho tũkinyĩte handũ atongoria aitũ ũndũ ũrĩa wothe merwo matienda guthikiriria marenda gwika uria omoe. Onjoria makiuga ati igoti rĩrĩ nĩ rĩkũhotomia biacara ciao rĩrĩ cithiĩte na mbere na kũhotoma nĩ akenya kwaga hinya wa kĩmbeca wa kũgũra. Makiuga ati igeria rĩao rĩa kwaranĩria na ministry ya onjoria rĩtikoretwo na umithio kũrĩa rĩu mĩrigo yao ndĩrĩrĩhagio na kiro watho-inĩ mwerũ ĩndĩ ĩrĩtaragwo kĩndũ kĩmwe gwa kĩmwe. The increment was done at about 28% for the last 3 years and this is a benefit that has been there despite the economy not doing very well. So the concerns that we are raising is why would you increase 28% or 30% at one stage and probably there is no increase in business. KRA ithiĩte na mbere na gũkindĩra atĩ no nginyagia mwonjoria wothe ũrĩ na itanya rĩa kũingĩria kĩndũ bũrũri-inĩ akanĩrĩra na kũrĩhĩra mũrigo ũcio ũtanabokerwo na kũrĩa ona endia a ngari megũtũngio igũtha kuma rũciũ amu magoti ma mĩthemba ĩmwe ya ngari nĩ mekwambatĩra na gĩkĩro kĩnene thutha wa watho ũcio gũteanĩrio kumana na mũgomo wa endia a ngari. Gũteanĩrio kũu gũgĩthira muthenya wa umuthi na igoti riu rigitanywo kwanjia kurengwo muthi wa rucio. Na umuthi ni turehoya andu aria othe maturutagira mirigo consolidator clearing agent mweri 21 hindi ria gazeti notice ya kuongerera iranjiriria wira mutikanae gwikira entry ona imwe nginya tuheo ni thirikari uria tuririha murigo tondu ithuĩ tutingihota 3.2. Mothekeda KRA yugite ati irakinyaniria watho uyu guthinga mahoro ma andu amwe gwithema kuriha magoti riri nao onjoria mwena wa Kamukunji manirire mugomo wa kuhinga biacara ciao ciothe tariki 28 mweri uyu thirikari yaga kumathikiriria. Aca nitũraregana maũndũ mau tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩongerekeire ona mũtũrĩre nĩ kũritũhĩte biacara igathũka na biacara ikakona thĩna. Nyamũra twathomera twagĩrĩire nĩ kũhinga biacara citũ mweri 28 ko thirikari imenye tũngĩkorwo hihi matigũkorwo matwarĩirie na matũhete mwerekera nĩ tũkwĩhoya a Kenya othe arĩa mahũraga biacara na arĩa manyitanagĩra na ithuĩ na arĩa matũsupportaga tũkahinga biacara mweri 28. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ ngatho Werũ wa Mwangi na ndeto nĩ tũkũmũrĩka na njĩra ndĩku thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku na no twende kũmenya mawoni maku hihi we angĩkorwo rĩ mwonjoria ũgũraga indo mabũrũri-inĩ ma nanja kuma Turkey, Dubai, China kana mabũrũri marĩa mangĩ hihi nyongerere ĩno ya igoti kũhutĩtie na njĩra ĩrĩkũ na ningĩ ĩhutĩtie atĩa mũigana wa customers arĩa marakũgũragĩra hau mbere kũrĩa andũ magĩraga indo cia thitima kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa China kũrĩ andũ magũraga indo cia mĩako ta taps cia gwĩkĩra manyũmba mĩberethi ya mĩthemba ĩtiganĩte indo nyingĩ mũno mathani cutlery iciko na ndoo na indo nyingĩ andũ magĩraga nguo ta kũrĩa Turkey na iratũ na indo nyingĩ mũno andũ magĩraga kuma mabũrũri-inĩ ma nanja na hĩndĩ ĩrĩa mwonjoria agathĩkĩrwo igoti rĩu rĩcoka gũthiĩ arĩcoka kũrĩtindĩka nginya harĩ mũgũri noguo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ no nginya biacara yake ahutio nĩ tondũ kwa ihinda iraya andũ matikoretwo na purchasing power nĩ ũndũ wa economy ũrĩa ĩkoretwo kana ngarama ya mũtũrĩre ũrĩa ĩkoretwo ĩhana ũguo mwonjoria ũrarehaga indo container ĩmwe ya futi 40 kana hihi makanyitana marĩa atano makarehe igoti rĩrĩ rĩongererwo marĩtindĩka kũrĩ customers ao no customers nĩ mekũnyihia mĩgũrĩre ya indo icio nĩ tondũ matirarĩ na mbeca icio atĩ handũ maraigĩte kando atĩ metereire hĩndĩ ĩrĩa kĩndũ kĩu gĩkagĩa na goro nĩ magaciruta ũguo na njĩra nguhĩ nginya ũhoro wa circulation ya mbeca kana economy no nginya ĩhotome yende kana ndende nĩ tondũ mbeca iria
are magathikirwo haria matiruta mihuko-ini yao mareruta mihuko-ini ya andu aria maragura indo ciao. Andu acio no hindi ria manyiha ni tondu ti othe makiri no hoti wiganaine nake mwonjoria ugiraga indo na nja wa bururi ni anyihie kiria ararehaga noguo ona igoti ria thirikari iria ciregi ni kuoya igoti ringi rigakundera na njira imwe kana iri ingi. Uguo ni tukwenda kwamukira mawoni maku kwira 22989 nega tumenye hihi agikorwo muno makiri uri mwonjoria kuria Kamukunji kuria Nyamakima andu aria magiraga indo mabururi-ini manaja no twende kumenya ndeto ne muhutitie na njira iriku na kana hihi kuna negotiations ikoretwo igithi na mbere na tukorwo tukiaraniria na ciamani wa KRA muthuriti Nderitu Mureithi niatha maitwire hihi marakinyire gutacukia ikinya riu niki ihinda-ini ta riri wonjoria ukoretwo urituhite na njira nene. Tugithi na mbere tabarira iria cirerehagira thirikari faida ya kimbeca no cio irirũgamagĩrwo na kĩgĩna gĩa kĩbũrũri kĩa National Infrastructure Fund. Minister wa kĩgĩna John Bandi no aheanĩte ũhoro ũcio akiuga ti tabarĩra ciothe cia ũthii wa na mbere irirũgamagĩrĩrwo nĩ kĩgĩna kĩu. Jathan Kamau no aramũrĩka ndeto ĩyo. For the first time, Kenyans will be able to point and see where the 15% of Safaricom went to and the KPC 65% went to. Nĩ minista wa kĩgĩna John Badi rĩrĩa auma mbere ya kamĩtĩ ya kĩgĩna thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri aretereria umithio wa kĩgĩna kĩu harĩ kwacĩrithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ. Ona ũkĩrora ũguo Badi augĩte ti tabarĩra ciothe cirĩrũgamagĩrĩrwo nĩ kĩgĩna kĩu tiga iria ciĩna baida kana umithio kwĩ mũingĩ. Oute tabarĩra nyingĩ rungu rwa mũbango ũcio irĩrũgamagĩrĩrwo nĩ kambuni kana andũ kĩũmbe mena itanya rĩa gũthondeka baida. A project may be so socially important, but if it is not commercially viable, it's not a candidate for NIF. However, it will indirectly benefit because we will be removing projects from the budget which are commercially viable and creating space for socially viable projects. Ũhoro wĩgiĩ ambunge gũkorwo na guoya harĩ wagi wa ũigananu wa kũendia tabarĩra cia ũthii wa na mbere rungu rwa mũbango ũcio. Minista augĩte mbũri ĩyo ĩkoragwo ĩgĩtua matua ma tabarĩra iria cigũkinyanĩrio. Badi augĩte mbũri ĩyo ĩroraga maũndũ matiganĩte mbere ya tabarĩra oro yothe ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kĩgĩna kĩu. Final decision on investment is with the board, nobody else, which puts the national development agenda, project, commercially viable, financially sustainable, capital mobilization. The project must be capable of mobilizing capital. If it is not, it does not qualify to be funded through National Infrastructure Fund. Ningĩ ũhoro wĩgiĩ gũthiĩ hathara kuma na tabarĩra iria cirakinyanĩrio, James Mworia ũrĩa akorirwo na itemi inene gũthondeka watho wa bodi ĩyo augĩte rũhonge rwa NF rũrĩrũgamagĩrĩra o gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa tabarĩra ĩmwe. Doesn't then still that expose the government of Kenya to that risk, even though it is by a special purpose vehicle? Each project must be in its own vehicle so that you ring fence the risk between projects and between the project and the fund. The extent of the exposure of the NIF is to the extent of their equity investment into that vehicle. That has now been limited to a maximum of 20% of the fund value. Mũrĩgwĩte ikinya rĩu rĩkũgitĩra rũhonge rũtigathiĩ hathara na kũnina mbeca cia tabarĩra ingĩ. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau. Rĩu twambe tũthiĩ matũũra-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya mohoro kĩmurutio nĩgetha tũigue ũrĩa matũũra maitũ marathiĩ na mbere na kwĩgariũra. Mohoro kĩmurutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Narok County nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie kwanyu? Mũingĩ wa Gatambarago nĩ ũnyitĩte mbaru gũthama kwa mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro kuma kĩama-inĩ kĩa UDA na makamũhoya ndakarũgame gĩtĩ kĩa president na atigĩrĩre Ruto nĩ acagũrwo itĩna rĩake rĩa kerĩ. So kwa majina ni Kiprono Tanui David, natoka eneo la Transmara upande wa Gatambarago. So kuhusu Ndindi Nyoro alipoondoka katika chama cha UDA akajiunga na People's Party, nilifurahia kwa sababu hiyo ni njia moja ya kuonyesha uongozi. Lakini tunaomba Ndindi Nyoro asiombe kiti ya 2027 sahi.
tuwajie Ruto amalize 2 term yake, alafu 2032 yeye akuje kiraoni tumpatie kura. So kulingana na vile alisema anasuru upande wa Rift Valley na wasi wakaaji wa Transmara ama wakaaji wa Rift Valley, mtu yeyote yule akikuja kuomba siasa yake, sisi tumpokee kwa hekima na pia tusikize kwa hekima, ili ile mtu anapoenda kuuza sera zake tuweze tukasikiza. Handu-ini haino Kimurutio kuma kaunti-ini ya Narok, ritwa riakwa ni Wanyoike wa Mbugua. Murang'a County, Metumi Ndigi Maguru nĩ irĩkũ ciĩyumĩrĩtie kwanyu? Kuona Murang'a nĩ kĩhumo kĩnene kĩa maĩ kwanjia o ndemu ya Ndaka-inĩ nginyagia mũhunguru wa Northern Collector Tunnel mwena wa Makomboki Kigumo. Mũingĩ mwena ũyũ ũthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria gũtigĩrĩra nĩ watambĩrio maĩ na makĩria mũno matheru ma kũnyua 100% matambĩte kũheanwo kaunti-inĩ iria ingĩ. Mbeca cia mwena wa maĩ nĩ irahĩtũkire. Ithuĩ ta andũ a Murang'a rĩ, tũgũteithĩka atĩa tondũ tũtirĩ na maĩ ma kũigana. Na waikari na makĩria arĩa marigicĩirie mĩtitũ na ndemu iria irutaga maĩ maya makihinyĩrĩrio gũtigagĩrĩra nĩ mamenyerera marĩa matũrigicĩirie. Tũgĩe na ũhoro wa kũmenyerera njũĩ o ũndũ ũmwe na kũhanda mĩtĩ ĩrĩa ĩthũkagia mũno environment citũ kana ta mĩbaũ ũguo nĩgetha tũhote kũgetha maĩ maingĩ. Noro FM ndeto Kimurutio kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Rĩu reke tũmenye ũrĩa gũikaire Uasin Gishu County. Aikari amwe a kaunti ya Uasin Gishu mathiĩte na mbere kũria thirikari ya kaunti ĩno kũiga mabiba ma gũte gĩko barabara-inĩ itiganĩte mũciĩ-inĩ mũnene wa Eldoret nĩguo gũteithĩrĩria kũgacĩrithia ũtheru. Aikari aya marauga atĩ gũtikoragwo na kũndũ gwa gũikia gĩko barabara-inĩ itiganĩte mũciĩ-inĩ ũyũ nĩ ũndũ wa wagi wa mabiba macio, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũtwaragĩra aikari gũikia gĩko o harĩa makinyĩrĩra. Kwa sababu hapa city inatakiwa kuwa city hapa ni safi. Ukienda kila mahali unaona kwamba unapatana na matakataka kila mahali imejaa. Kwa Eldoret City ukienda kwa estate utaona kwamba takataka imejaa kila mahali. Eldoret City hakuna mahali pa kutupa takataka. Wangekuwa wameweka pipa ya kutupa takataka kila mahali. Mtu unaenda unakula mahindi na unatembea karibu 200 mita ndio unaona labda kuna dustbin, na hiyo ni private, ni ya mtu. Makiaria gũkũ Eldoret marauga atĩ nĩguo ũtheru ũthiĩ na mbere kũgacĩra he bata wa thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu gũtacokia makinya marĩa magĩrĩire na gũteithũra thĩna ũcio. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Mwingi matũri-inĩ ũthiĩte na mbere na gũcakaya kũrũmĩrĩra ũici wa ng'ombe ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, gũkũ angĩ makiuga makoragwo makĩraranja. Aici a ng'ombe gũkũ ona tũtikomaga nĩ ũndũ wao, gĩtũmi nĩ tondũ ciakinya thaa 7 thaa 6 tũkoragwo tũrĩ nja. Ũndũ wa kũmakania mũno nĩ atĩ makoretwo maruta ng'ombe kiugũ matirathi hanene magathĩnjĩra kũu gwaku mũgũnda magatiga mara na kĩongo, nyama ciothe magathora magakua. Iyo kuma kaunti ya Kirinyaga nĩ ugĩte nĩ ũrigithĩtio nĩ ũici wa ng'ombe na mbũri ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa kahinda kanene. Niĩ gũkũ ndokire mwaka wa 75 na no ndakorire ũici ũcio kĩiyo nginya ũmũthĩ. Ũguo aici arĩa maiyaga 75 tio maraiya rĩu, kũrĩ na angĩ mokĩte erũ tondũ wa mũndũ warĩ mũkũrũ hĩndĩ ya 75 rĩ, rĩu ti mũthuri mũkũrũ tani. Ngĩribotera Ndeto Kimurutio kuma thĩinĩ wa ward ĩno ya Karĩti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Macio nĩ mũtũgũ kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kimurutio kaunti-inĩ citũ. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Ũtaũku wa ndeto. Otogo gũkũhutĩirie hau mbere kuongererwo kwa igoti rĩa indo iria ciraingĩra gũkũ bũrũri-inĩ gũtikũhutia onjoria tu aika, nĩ tondũ onjoria acio matigĩraga indo icio nĩgetha macihũthĩre o ene, ĩndĩ macigĩraga nĩgetha menderie andũ angĩ. Na kwa ihinda iraya nĩ tũkoretwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ngarama ya mũtũrĩre gũkũ bũrũri-inĩ na ũhoro wĩgiĩ economy, na no tũiguithanĩrie ũndũ ũmwe atĩ ũhoro wa purchasing power ya andũ
ona makiria mandikitwo mawira kana me mabiacara-ini ni nyihite na gikiro kinene noguo ni kuga uhoti wa andu kugura indo to indo cia mahuthiro kana indo cia gwikenia indo luxurious ginya indo cia muthingi muturire-ini ta irio cia kuria mwihumbire na ki hinya ucio kana uhoti ucio ni ukunderete na njira nene muno kwa ihinda eventually ukite ukunderete no urathi na mbere na gukundera so hindi ira ukuigua hari na magoti mongerero matarariho ukamenya onjoria mu nikionaga mu ne mambie kuhinga mawira ni tondu hihi andu aria maramuguragira indo icio ringi ni andu mandikitwo wira marora mundu ta thikũ ici marora payslip ukona gutikindu iratigara tubeca tura ringi mundu aratigaragia arenda gwika kugura waya cia thitima eke kanyumba wiring arenda kugura miberethi eke kana arenda kuiga kugura tuindo nake kuma kuri onjoria icio aige ga biacara akona ni aremererwo uguo ndeto eno niri na effect ni trickle down kuma hari mwonjoria ningi igoka ikurukite kahutia ginya mundu uri urahuthira indo icio na toguo tu ikuhutia ginya andu aria makomborithagia nyumba icio cia mabiacara tondu hindi ya mabiacara mambi kuhingo tondu wonjoria amwe ni maremwo ni kugiraga indo iria maragiraga ucio nake ni mundu urarihaga thirikari rental income tax na kenere kunyihanyiha tondu akiriha kuringana na nyumba iria na occupancy nyumba iria cioetwo ni onjoria ugutika undu gabati kurorwo na maitho ma ati ni andu itonga nicio igiraga indo na nja wa bururi ugu indo itonga icio cina mbeca gutiri gitonga ki mbeca ikorwo mihuko-ini ya andu aria aendagiria indo icio na andu acio nio makoretwo matai na uhoti kwa ihinda iraya no uhoti ucio wa kugura uthiite na mbere na kunyiha nyambe murike ndumiriri cianyu ciganona na niguo kumenyithitie twina mwandĩkĩtwo Gĩthuo Irimũ nĩ ũkũra kĩaranĩria na ciamani wa KRA Mũthuri ti Nderitu Mũrĩithi na oho no tũkorwo tũkĩaranĩria na onjoria mũno gũkũ mũciĩ wa Nairobi kũrĩa Kamũkũnji nĩgetha matwĩre ndeto ĩno mahutĩtie atĩ na kana nĩ mageretie kũnegotiate kana kwaranĩria na maabithaa a rũhonge rwa KRA nĩgetha mone hihi nĩ atĩa wega mangĩka nĩguo gũtigĩrĩra thirikari nĩ ĩrakĩona igoti tondu kuga atĩ ndĩronaga igoti nginya hau mbere no ningĩ ndina hinyĩrĩria onjoria ya na njĩra nene nĩ tondu ũngĩigua atĩ igoti rĩa container ya futi 40 feet atĩ uma ciringi milioni 2.5 yabatĩra nginyagia milioni 3.2 kĩu nĩ gĩcunjĩ kĩa 28 harĩ igana from 2.5 to 3.2 kĩu nĩ gĩcunjĩ gĩa 28%. Gutire mwonjoria ũraigĩte mbeca ta icio etereire atĩ egũkongererwo no kũcigucia agacigucia nĩkĩo ndauga mbeca cigũcoka itindĩkĩrwo mũndũ ũrĩkũ mũndũ ũrĩa ũrĩgũra kĩndũ kĩu reke nyambe ndore ndũmĩrĩri ciaku na ihenya nĩgetha thutha ũcio tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia twarie na mwandĩkĩtwo Gĩthui wa Irimũ ũrĩa ũkoragwo na gĩikaro na chairman wa KRA Mũthuri ti Nderitu Mũrĩithi. Thirikari nĩ ĩtiga kũhinyĩrĩria mũingĩ na magoti indo icio ciagĩa goro mwonjoria na mũgũri nĩ ekũhinyĩrĩrĩka Chini Gatirango MC mtarajiwa wa Wanjohi hari mundu ũngĩ ũranjĩra Mark Mwangi kuma Mĩkũ ya Njora Kamahuha Mũrang'a onjoria nĩ mekũhinyĩrĩrio nĩ ũndũ wa kuongererwo magoti ona Wanjikũ ndarĩ harĩa arĩ tondu indo ciothe ciĩna goro mũno. John Muthoga kuma kĩama theri Gĩthumu atĩ gwakia gwatukanwo magoti marongererwo gũtirĩ kwega. Jeff andũ acio magĩraga Jeff andũ acio magĩraga nĩo macokaga magatwenderia gũkũ macinani. Andũ acio magĩraga indo mabũrũri-inĩ ma nanja no macokaga magatwenderia indo gũkũ macinani, meaning indo icio nĩ ikũgĩa goro maita merĩ kana matatũ uga mũtũrĩre kũritũha. Ũcio tagwo Steve Touch kuma Gĩthumu Kandara na Steve Touch ndanyuire macani maku waneanĩte gũkũ na ngĩigua mega mũno ũguo rathimwo mũno. Icinga Mũita kuma Gĩkondi Mũkũrwe-inĩ hi Jeff kũngana igoti nĩkuo gũkũragia mabũrũri mothe thĩ yothe no ti gũikia magoti macio mĩhuko ya andũ.
Aya, hari ngirajira kuni kuhinyiriria onjoria thirikari ibatie kwamba kwaria na onjoria maiguana ni tondu bururi nduri handu hega na indo nginyagia matura-ini ni ikugia goro muno cio to mso kuma Muthithi Njora. Mugwa Bidan rauga thirikari yekira magoti maiguru indo mabũrũri indo cia kuma mabũrũri ma nanja no muhaka muguri ongererwo mbeca. Ucio ni uhoro wa ma. Ndikomba guthoma ndumiriri ngirera tuthie mukwe muginyagia kwi mwandiki witu Githui wa Irimu nigetha turehere chairman wa KRA ule no former governor wa county ya Laikipia muthuri ti Delto Muriithi nigetha tuthererie hau nitwenda kumenya haswa ni kigi kira inspire thirikari ihinda-inĩ ta rĩrĩ wonjoria ũkoretwo hatĩkĩte na njĩra nene ũguo irauga tondũ marauga atĩ rĩu matirarĩhia indo kũringana na ũritũ wa kiundutho nĩ kanyamu kamwe gwa kamwe ũguo tondũ niĩ ndikĩithĩrĩtie ndeto ĩno ya magoti-rĩ ke ciamani mwenyewe atũtarĩrie. Karibu sana Githui wa Irimu tũrehere ciamani wa KRA mũthuri ti Delto Muriithi nĩgetha tũteithie gũtaũkĩrwo nĩ ndeto ĩgiĩ magoti macio kana nyongerera ya magoti macio. Thegio muno uranyamukira wega ndi guku tauni-ini ya Nanyuki county ya Laikipia na muthenya wa umuthi turakirora maundu megiĩ magoti na maundu megiĩ urehi wa indo guku bũrũri-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra itu ya utauku na gukorwo nginyitanĩra na muikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũngania wa igoti bũrũri-inĩ nĩruo KRA nĩwe Delto Muriithi. Delto Muriithi akoretwo arĩ maũndũ-inĩ ma wonjoria kana economy ya bũrũri na agĩkorwo akiona wĩra ũyũ wa KRA arĩ muikarĩri gĩtĩ wa board ya KRA na nĩ ũkorwo agĩtũtarĩria hihi-rĩ maũndũ marathiĩ atĩa na nĩkĩ kwĩna inegene rĩingĩ ũguo rĩgiĩ maũndũ megiĩ kũrehe indo gũkũ bũrũri-inĩ makĩria gwĩtuĩka kũrĩ indo imwe irĩhagio gĩthukio na iria ingĩ hihi thirikari yakwa ĩkorwo ĩkĩendithia cirĩhio kũringana na ũrĩa kĩndũ gĩoka kana o mũrigo ũrĩa mũndũ arehe ona akorwo agĩũka na container ĩmwe hihi we woni waku nĩ ũrĩkũ na hihi anja ya ũhoro ũyũ wothe nĩ ũrĩkũ? Karibu sana Your Excellency Delto Muriithi. Consolidation ni rĩrĩa andũ mararehe indo me hamwe harĩ container ĩmwe no ũndũ ũcio wokire mĩaka igana na mĩthiru hihi mĩaka 10 tondũ no ũkorwo indo iria we ũragũra kuma China rĩ citingĩihũra container rĩu we na mũndũ ũngĩ na ũngĩ hagakorwo hena consolidator ũmwe mugagĩkĩra indo cianyu ciothe hamwe container-inĩ cigagĩũka citũrĩte irĩhĩtio 2.5 million na right now cirarĩhio 3.2 million. Harĩ arĩa maroria nĩ atĩa mangĩgĩka nĩgetha matikarĩhe goro gũkĩra ũrĩa mararĩhaga anja nĩ deconsolidation. Athiaga atĩrĩrĩ mwarehe indo na container rĩ harĩa Boma shed no hau railway container yagĩrĩire yũke hau nĩgetha o mũndũ arĩhĩre kĩrĩa arehe. Ũrĩa warehe thimũ arĩhĩre thimũ, ũrĩa warehe fridge arĩhe fridge, ũrĩa warehe nguo arĩhĩre nguo. Rĩu ũngĩona andũ arĩa marauga matirenda ũguo rĩ nĩ mũndũ ũramenya mekĩrĩte indo cia bei ya igũrũ thĩinĩ wa container koguo ndarenda kũrĩhĩra kĩrĩa tondũ container ĩkĩrĩhagio kĩjumla gũtakũrorwo nĩ indo irĩkũ ciĩ thĩinĩ wa container ĩyo. Koguo ajeri ngenda gukwira we muruti wa biashara urathikiriria ruga no turaria ri aja ni deconsolidation urarega niki we urihire kiria wareheri urihire kio okorwo rehire thimu ri urihire thimu okorwo rehire macicio ri uhire macicio. That is the answer. Na nikio Boma shed yathondeketwo o miaka igana na mithiru nigetha mundu akarihira kiria rehe ti kuriha na jumla. Kuriha na jumla ri kwina tatizo nene muno tondu andũ mararehe indo cia goro ta rĩu thimu na container cia consolidation na nikio hihi matarenda gwĩka deconsolidation. Of course Kenya gũgĩkaga ũguo ũndũ wothe ũgeragia gwethererwo siasa ati tukinegenanie no umane atĩrĩrĩ aja ya ũhoro ũyũ ni deconsolidation. Itikira we kiria wareheri urihire kio gukira uguo kurihio ki jumla tondu kurihio ki jumla ri nikuo kwina tatizo eno na guici tigera hau no gwenda gukuririkania we muhuri wa biashara KRA ndirageria guguthinga kana guguthinia. KRA urirauga ni atiriri ni tuiguanei mundu tondu facility ya ku deconsolidate iri hori kiria gi container eno ri
uria urehire thimu arihire thimu uria urehire nguo arihire nguo nigetha uhoro uyu tutige ukirituhaniria murigo gukira uria kwagirire. Thengio muno tuko twikinyia hau ni undu wa mahinda na tuguo waigua ni ati ihonia kia maundu maya mothe memorehi wa indo guku bururi-ini kuma mabũrũri ma nanja hihi ni gukorwo o mundu akirihira kiria akirehe handu ha gukorwo agitanya ati murigo wothe ni gukorwo ukirihio githukio thiini wa container-ini imwe. Getu Githui wa Wairimu ngigucokeria mwaro uyu studio. Asante sana Githui wa Wairimu na Ciamani Mheshimiwa Delta Muriithi. Na Ciamani ni ariuga agweta kindu gitagwo deconsolidation. Deconsolidation ni kuga ati tene murigo urathimagwo kana urarihagio kiundutho uri container-ini, na ni tuonete hindi ya President Uhuru Muigai wa Kenyatta ni ahuthirio onjoria kaundu akimera tondu tene mbere yo ndungihotire kurehe indo guku bururi-ini aikondu ngi afford container imwe ya futi 40. Uguo ni ahuthirie andu makituika andu no manyitane, tunyitane nie na rifari na kabogua na kwatha o mundu na tuindo twake turi aigaga endagia. Ni ndehe thimu kwatha arehe spare cia ngari, kabogua arehe spare cia nduthi, rifari na akiarehe thani na ikombe, twikire container-ini imwe yuke nginya guku bururi-ini. Riu nake Ciamani arauga ndeto yo ngwicirire koretwo ikimithia thirikari mbia tondu indo ciareho ciothe kiundutho gutiramenyekana ciarihio ciothe kiundutho gutiramenyekana niki ki hau. Rauga kanyamo gothe garoka ni karutanio tutu ni tuthimo igoti ria tu ni riri, ici ni thani na iciko cutlery igoti ria cio ni riri, ici ni electronics na TV na ma speaker na ndo igoti ria cio ni riri. Uguo ni areta deconsolidation. Haya, thome ndomiriri cigana na mbere atucokete kunyitanira na onjoria kuma kuria mwana wa Kamukunji makiaraniria na mwandiki Jathani Kamau. Jeff, riu ni igutha inene muno aria ahuri biacara na nginya kuri customers na aria mandikitwo general mu Kenya wothe oria nginya tha ici circulation ya mbeca rithi cio ni Njuguna wa Waziri kuma kuria mwana wa Kinyona ni kuria kwa Mheshimiwa Liz Muthoni wa Bugwa. Haya, thirikari no twinayo irenda kunina Wanjiku makona kai maiganaine mabataro na no kwihuhiriria irehuhiriria ucio ni John wa iria kuma Kamuka Figoda. Gutiri undu ithwe local producers tungireha igoti na indo kuma nanja mage kuriha igoti ucio ni Mwangangi Musili. Haya, aregira jadikira ucio ngikod. Haya, nyongerera ya magoti iria ongereirwo ahuria biacara haria magiraga indo na nja wa bururi ucio ni undu wa kumarituhiria muturire makiria ni Mwangi wa Kigosho kuma kwa Rodi. Na Mwangi ongeithirie Magi magithirigita kumoigua Magi ogeithike muno. Solomon Kimani wa nyina wa Addition kure mwana wa Rwanyambo nake ndari guku ndararia ndeto iria turaria muthenya wa muthi. Tuthikwe Jathani Kamau nigetha turehere onjoria kuma kuria mwena wa Kamukunji aria magiraga indo kuma na nja wa bururi twarani na Ciamani wao amuturi wa Kariuki uria rugameire onjoria othe aria marehaga indo kuma mabururi-ini ma nanja. Karibu sana Jathan, turehere Chaimani. Nĩ ngatho cia mwanya Jeff Mugaithira tugaitarĩria ũrakenyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa mũthenya wa mũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũtaũku tũrakĩmũrĩka ikinya rĩa thirikari kũhĩtũkĩra KRA gũkorwo rĩkĩongerera onjoria arĩa makĩgĩra indo kuma nja wa bũrũri igoti rĩa kuma ciringi mirioni 2.5 nginya ciringi mirioni 3.2. Na harĩ na ũmwe wa mwonjoria gũkũ Nairobi agĩtwĩra marĩtwa make na akorwo akĩrũgamĩrĩra. Niĩ njĩtagwo mũturi wa Kariuki, ndugamirire ahuria biashara guku Kamukunji ta Ciamani wao. Tukirireire thiini wa ngoro muno no umuthi ni twenda gukiruturura na nja nigetha a Kenya mamenye maundu maria turagera na nigetha a Kenya mahote hihi kunyitanira na ithue kurira hamwe ona kwanirira mathina maria turi namo. Bora muturi ni ati kuongererwo kwa igoti ria kurehe murigo guku bururi-ini hari container kuma ciringi mirioni 2.5 nginya ciringi mirioni 3.2 kuhutitie wira wanyu. Reke njuge ni turutite biashara ihinda inene he hindi imwe ta miaka hihi ingikorwo ithirite 10 na hau thutha twarutaga container imwe na 1.2
na nĩ gwakinyire hĩndĩ mathirikari ĩrĩa yarĩho hĩndĩ ĩyo ĩkĩongerera cigĩũka 1.5 makĩongerera ciringi 300,000 magĩcoka all of a sudden makiuma hau makĩongerera container ningĩ magĩũka 1.8 twarutanga ningĩ thutha o wa mwaka ũcio ũtathirĩte makĩongerera magĩũka nĩ 2.5 na nĩ twatindĩkanire mũno tũkĩenda matige gũtuongerera igoti na njĩra nene mũno na hĩndĩ ĩyo mongerera 2.5 nĩ andũ aingĩ mũno maremirwo nĩ biacara na matigĩte biacara na magakorwo macokete icagi-inĩ angĩ magakorwo makĩũrũra gũkũ makĩruta wĩra wa kũbroka ũrakora he nduka na hena andũ marũgamĩte nja na andũ acio nja maingĩraga na customer na makadimandi ũmarĩhe atĩ nĩ makũrehera customer no mathĩna mau mothe marehetwo nĩ ũndũ wa kwaicio kwa igoti. Rĩu ningĩ nĩ macokete makaima haha makaiga nĩ mekuongerera igoti na igoti rĩrĩ marongerera na 700,000 igũrũ kuma he 2.5 na nĩho tũkire kuurĩria thirikari itũ na kwĩra Kenya tũtingĩhota kuongerera mbeca icio no nginya ciongererwo aingĩ aitũ nĩ mekũhinga biacara koguo tũgũthiĩ na mbere kuongerera andũ arĩa matarĩ mawĩra na tũgũthiĩ na mbere kuongerera andũ arĩa marĩ na thĩna na ithuĩ tũtirĩ aregani na thirikari ona tũtirĩ ahũri a thirikari. Ikinya rĩa kuongerera igoti gũkũhutia atĩa mawĩra na wonjoria ũrĩa ũroraga igũrũ indo cia kuma nja wa bũrũri? Igoti rĩrĩ rĩngĩongererwo rĩgũtũma mathogora mothe ma indo mongerereke na nĩ kuga mũkenya wothe harĩa arĩ thogora wa kuongererwo ũgũthiĩ harĩ we ũrĩa ũtarahota nginya kwĩhe irio mũthenya wa ũmũthĩ na ũngĩoya igoti rĩrĩ rĩrongererwo na woe nĩ kũrarĩ na igoti rĩrongererwo rĩa maguta na woe mathĩna marĩa twĩnamo nĩ kuga mũkenya nĩ akinyio handũ atangĩhota kwĩhe gĩa kũrĩa atangĩhota gwĩthomithĩria mwana na kwĩĩkĩra maũndũ make. Mbona mũturi thirikari nĩ yamũkuranĩirie mbere ya ongereire mbeca icio? Kwarutirwo circular ya kuga atĩ na yahetwo consolidators na kwarutwo circular gwĩcoka kũrĩ andũ metĩtwo mũcemanio no na arĩa mathire mũcemanio ũcio matetĩkĩrĩkĩte ta ahũri a biacara tondũ mũcemanio warĩ wa clearing agent na consolidators na mũcemanio ũcio na tũkiuma arĩa twoimire no twaregete tũtingĩhota kuongerera mbeca icio. Tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ũndũ ũrĩkũ thirikari ĩngĩka kũgitĩra onjoria na agũri kuma na thogora wa igũrũ wa indo? Thirikari ũndũ ũrĩa ĩngĩka nĩ kũgũithia magoti na kũnyihia thogora wa ũhũri wa biacara tondũ hĩndĩ ya thogora wa ũhũri wa biacara wathiĩ igũrũ naguo mũtũrĩre ũthiaga igũrũ. Koguo thirikari itũ kwanjĩrĩria county government thirikari nene ciagĩrĩirwo kũrora magoti macio nĩgetha maũndũ mothe mathiĩ maikũrũkĩte nginya kwĩ mũrĩi ũrĩa ũrarĩa. Nĩ ngatho mũno bwana Mũturi ndo ihinda rĩaku na Jeff amwe na mũthikĩrĩri no FM nakĩiguĩra kũrĩa onjoria marauga atĩ wona igoti rĩrĩa kĩongererwo rĩkorwo rĩkĩhutia mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ na kũrĩa makĩuria thirikari matiharĩirie gũkorwo makĩrĩha igoti rĩrĩ. Gĩcokia mwaro kũrĩa mwena wa studio niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Good. Nĩ ngatho cia mwanya Jathan Kamau mũrĩ na Chairman Mũturi Chairman wa onjoria mwena wa Kamũkũnjĩra magĩraga indo kuma na nja wa bũrũri. Nĩ ngatho gĩthuo Irimũ nĩ ũndũ wa kũgĩa na gĩikaro na Chairman wa KRA Mheshimiwa Derito Mũrĩithi. Ngatho cia mwanya kũrĩ we Rwa Mwangi nĩ ũndũ wa gũtũharĩria riboti ĩrĩa tũthondekire mũthingi wa ndereti ya itũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngatho ingĩ cia mwanya nĩ kũrĩ mũthikĩrĩria wakwa o ta mũtugo nĩ ngwendete na ngagũtĩa mũno nĩ tondũ ndũndigaga haha ndĩ wika ngĩarĩria nĩ ũtwaranaga na niĩ nginya tũkarĩkia tabarĩra ya ũtaũku oro wega. Rĩu tũgũcemania na cia handa thaa 4 cia ũtukũ. Ũgĩe na ũtukũ mwega. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku.